Thengio muno mweshimiwa ndugitu introduce re team ino ukatucoka tu haha ni undu wa githa o mundu twireta gwatia na magucoka na magutugeithia niguo mwathani agoco. Amen. Ngwambia mwena uria twina mundu ugwitwo Sara agacokwo ni Kezia na brother egwitwo Ken na ndugu ingi haha. Yes. Mwokorino uyu witu tumwendete muno. Oya raini. Ni akwitwira raini uri hana. Yes. Na twina mundu ungi ugwitwo haha Joshua. Yes. Ino niyo timu tukire nayo muthenya wa umuthi. Ni inywe mwetagwo Ebenezer Band. Ni twetagwo Ebenezer Band. Yes. Nigetha tugoce mwathani twi hamwe. Amen. Asante. Riu ni ndirenda kumunegereria mweke ucio niguo tugikorwo tukigoca tugicokereria haha ringire ritigu ikorwo ri ihinda ria kiugo niguo sawa sawa weroraga machine yaku hau niguo ngikunenganiririe mwena uyu tahutia hau jigue bas mko tayari mwe sawa haya Njoroge praise hutia tuthie niguo maundu mothe magikorwo mari mega muthikiriria wa Muoroto FM ni utuko wogoci na ni giki kigoco riu kia Muoroto FM Njoroge praise Watwarana nawe kuria kwaraganu wakinya irema-ini tabatania nawe kayoria wakuria kwaraganu nowe kaiwa irema-ini na wakundu guothe utwarana nawe kuria kwaraganu wakinya irema-ini tabatania nawe onawe ugaga iguru riria gukirire Jehova raigare ugetige kumaka na mukiriro giaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira Haukariaine uteire muraika okiaujuga mai thikiriria uigwe uge wa Jehova niguo yake bale na kuna witware onawe otoraga haukariaine weteire muraika okiaujuga mai thikiriria uigwe uge wa Jehova niguo yake bale na kuna witware onawe ugaga iguru riria gukirire Jehova raigare getiga kumaka na mukiriro giaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira onawe ugaga iguru riria gukirire Jehova raigare getiga kumaka na mukiriro giaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira
theri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo naingĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai ĩrĩa wetĩkirie aingĩ moigaga nĩ agima nao ti agima aingĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo naingĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai ĩrĩa wetĩkirie nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya
unyongerere utugi mwero utathiraga nyũmbũka etangari itekũnoga ciorĩrĩria ndakũhoya unyongerere utugi mwerũ utathiraga nyũmbũka etangari itekũnoga ciorĩrĩria ndakũhoya unyongerere utugi mwerũ utathiraga nyũmbũka etangari itekũnoga ciorĩrĩria ndakũhoya unyongerere utugi mwerũ utathiraga nyũmbũka etangari itekũnoga ciorĩrĩria kwenyenyeka ongerero tu utihurererie ndurekwetagirira iteguthenduka itekwenyenyeka ongerero tu ndakuhoya unyongerere utugi mwerũ utathiraga nyũmbũka etangari itekũnoga ciorĩrĩria ndakũhoya unyongerere utugi mwerũ utathiraga nyũmbũka etangari itekũnoga ciorĩrĩria Joke nyikumuko Dorekana nendete tiri Ndegwe yonde ngari ya matuine Ahando ngende ziteji Joke jike woko muko Dorekana nendete tiri Tondo ndegwe rareni yonde Nge yakora dekero gama Namudara fainene anene Arenge afea ya igulu Idole tamea ya matune tigiti wagodhe igulu Onago mudara faine Uwe anago ne Jesu Narwa na metoke Hale Jesu Dhakamea ne mataga Derio meya na dhakame Mulateo ne yofia Masungo marigo na chingo Ororoka na waya mangotore Uthire tigiti wa matuine Gwetho kwe ingole toditeti Titi masungo marigo na chingo Ororoka na waya mangotore
ũhũthĩre tigiti wa matu-inĩ wĩrumũteanage cambio thigara ndũigua ici na ũtharia thoko ĩrĩa hingũre nĩ caitani ĩtũmĩte ingĩ mare tigiti ngoria hinya ũrĩtamea ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ onago mũtharaba-inĩ weanagwo nĩ Jesũ narwo na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo nĩ mataga nĩrĩo ũmeia na thakame mũrate ĩyo nĩyo mbia hinya ũrĩtamea ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ onago mũtharaba-inĩ weanagwo nĩ Jesũ narwo na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo nĩ mataga nĩrĩo ũmeia na thakame mũrate ĩyo nĩyo mbia matukũ-inĩ mũthemba muoyo wakwa marĩa gũtũra thĩno matukũ-inĩ mũthemba muoyo wakwa marĩa gũtũra thĩno wega no tugi-inĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega no tugi-inĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa matukũ-inĩ mũthemba muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩno matukũ-inĩ mũthemba muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩno wega no tugi-inĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we Jesũ wega no tugi-inĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩmĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwayore mũtũkenie hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩmĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwayore mũtũkenie kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ kombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ole
twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona macino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. kaĩ mũtoĩ Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, ti mwema kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ igongona ĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. kaĩ mũtoĩ Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ igongona ĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Oi Ngai witũ ũrotũruta ũkombo-inĩ tũgũthathaiyagia tũkũgocage hingo ĩkirie gũthira Ya Roho gũthaithana, narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha na maithori, cũthĩrĩrie kabirũ karathimo rũgarũ rwa ngoro ciarĩa theru, Roho akirie kwambata. roho arĩ na maithoria Kĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku, Roho akirie kwambata. roho arĩ na maithoria Kĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku, Roho akirie kwambata. cũthĩrĩirie gabirũ Karathimo rũgarũ rwa ngoro ciarĩa theru, Roho akirie kwambata. marũri nĩ moneku Twetereire Mwathani na mũgambo wa coro, Roho akirie kwambata. marũri nĩ moneku Twetereire Mwathani na mũgambo wa coro, Roho akirie kwambata. wegayo tahotagwo ole ona kanarĩ wegayo tahotagwo mende ona mende wegaiwe Wegayo tahotagwo ole ona kanarĩ, wegayo tahotagwo mende ona mende, wegaiwe wegayo tahotagwo ole ona kanarĩ, wegayo tahotagwo mende ona mende. wĩtanagio na rĩtwa rĩaku wĩgayo tahotagwo nĩkĩo twakwĩhokire we
wendo ngĩhoteka wĩtanagio na rĩtwa rĩaku wĩ Ngai ũtahotagwo nĩkĩo twakwĩhokire wendo ngĩhoteka wĩ Ngai Ngai ũtahotagwo ũrĩ ona kana rĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ Ngai ũtahotagwo ũrĩ ona kana rĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ wĩtanagio na rĩtwa rĩaku wĩ Ngai ũtahotagwo nĩkĩo twakwĩhokire wendo ngĩhoteka Ngai witũ ũtahotagwo ũrĩ ona kana rĩ wĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ wĩ Ngai ũtahotagwo we marĩa maremaga mũndũ we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ we nĩ ũhotaga wĩ Ngai ũtahotagwo rĩrĩa ndagũmĩirwo mbara nditũ mũno nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane ngĩmenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno ngĩihũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ũhotani rĩrĩa ndagũmĩirwo mbara nditũ mũno nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane ngĩmenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno ngĩihũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ũhotani Jesũ nĩngwendete mũroimara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesũ endete mũroimara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana yarĩ mbũtũ nene na yabangĩte kũnina ngĩmenye we Ngai ngĩkwĩhokera ũhotani nowe watũmire mũkanĩrĩre o wene thũ ciakwa cikĩihũkĩrwo cirĩ mbere tuge Jesũ nĩkwendete mũroimara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesũ nĩkwendete mũroimara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana yarĩ mbũtũ nene na yabangĩte kũnina ngĩmenya wĩ Ngai ngĩkwĩhokera ũhotani nowe watũmire mũkanĩrĩre o wene thũ ciakwa cikĩihũkĩrwo cirĩ mbere Jesũ nĩkwendete mũroimara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesũ te mũroimara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana magegania ũihũrĩte
nande nawe wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ ya maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩri rĩu ngũthengereire nĩgetha niĩ ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahingũragĩria ithona kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime rĩu ngũthengereire nĩgetha niĩ ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahingũragĩria ithona kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ motugi wĩkaga maũndũ motugi kagegania no kamakania wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ motugi wĩkaga maũndũ manene kagegania no kamakania. Amen, amen, amen. Hallelujah. Asante sana Ebenezer Band nio magĩtũtongoria ihinda-inĩ rĩu rĩega rĩa gũthathaiya Ngai gũkũ kwa Muoroto FM. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ wewe Kenya na wewe kurana Kenya. Good evening. Ũtukũ nĩ wogoci niĩ ngetwo Njamba Yogoci Dr. Njoroge gũkũ kwa Muoroto FM. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gwĩcagũrĩra na gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Muoroto FM. We wa bata we wa mwanya Jehova Ngai akũrathime na gwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na no tũthiĩte wega ngakĩhoka atĩ rĩu nawe no ũragĩtwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, njĩra ĩrĩa ĩgwete. Wina ngiri umane no muhotani go kwa Muoroto FM. Ndina ngiri gana. Oh yes, gĩkĩ nĩ kĩhuhũkanio kĩa mbeca ihurutanĩte cierekeire gwaku kuma kwa Muoroto FM. Gũciĩkĩra mũhuko waku kwĩ moko-inĩ maku. Kinyũkie kinyo rĩu ũhotane ciringi 1,000 o kinyagia 400 o ithaa. Wina mbeca cigana? Wana mbeca cigana thimũ-inĩ yaku? Ndona message ya mbere igana. Ehe. Kuna kitu umepata kwa simu? Nimepata 40K hata nilikuwa ndio nani amenipigia nikakumbuka iko
hiyo pesa hapo kwa mchezo nimecheza mahali. Ndirero kule kwa boresha maisha tayari ni wamukirite indo. Reke ngwire. Ndina ngirigana. Congratulations Mase. Eni onawe no tweke muhotani niguo kwihotanira tuma ciringi 99 kuri paybill number 004600 account wandike letter M jokere niguo kwihotanira tuma ciringi 99 kuri paybill number 00 weterere hotani next draw muthako uyu ni muhitukie ni BCLB thaka na wigiriki aria matakinyetie miaka 18 matiagiriirwo ni guthaka. Nilikuwa naotea 150 bwana. The more you play, the higher your chances of winning. Hallelujah. Good morning. Karibu sana. Liruka. Ngai nĩ mwega na nĩkĩo atũringariga twarahuka. Twathe mũthenya ũyũ twarĩrie na tũrekererie kiugo kĩa Ngai nĩguo twarie na Ngai tũmwĩre ũrĩa mũthenya ũyũ tũngĩenda ũikare. Kĩndirikanagie rũcinĩ o rũcinĩ ũrĩa wĩ mũtugi. Maandĩko matwĩraga atĩ nĩ wega gwatha mũthenya. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Liruka na Dr. Njoroge. Moko maku nĩ marathime, wĩra waku nĩ mũrathime, ũkiumagara no gĩcoka, ũriumagaraga no gacoka ũrĩ mũrathime, tondũ rũcinĩ rwaku nĩ warwambĩrĩria na Ngai. Liruka na Dr. Njoroge, Monday kinya Friday, thaa 10 rũcinĩ o kinya thinacara. Liruka. Ore witano imagara, ihoya ũndathimĩre. Kĩndũ gĩothe kĩambĩrĩria na Ngai nĩ kĩgacagĩra. Liruka na Dr. Njoroge. Asante sana, no tuthiĩte wega nĩ ũtukũ wa ũgoci arĩa tũgĩkoragwo tũrĩ na ihinda rĩega rĩa kũgoca Ngai rĩa kũmwambararia na kũmwĩra nĩ wega na njĩra ya kũmũcokeria ngatho. Ngwĩraga haha nĩho wamũkagĩra kigoco kĩa Daudi, tukagoca Ngai nginya maũndũ mothe magathiĩ ũguo magĩrĩte. No kwa ihinda rĩrĩ ĩtĩkĩra ngũririkanie atĩ mbeca no ndĩrakũnengereria na ndĩrakũnengereria we ũretĩkĩra kuoya thimũ yaku ũgathiĩ kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa pay bill ũgekĩra 0046 00 nĩyo 004600 wetio account nĩ Ndemwa Emu, amount ciringi 99. Reke ngũcokereria rĩngĩ 130,000 ici nengereria andũ atatũ na ndakwĩra nĩ ũndũ waku we ũretĩkĩra kũrikana tigiti makĩria ya ũmwe. We wĩna tigiti waku ũmwe ona ndakwĩra ndũratigwo thutha amu nawe nĩ ũgĩkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 40,000 na hotani nĩ 40. Oya thimũ yaku ũingĩre kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa pay bill wĩkĩra 004600 wetio account nĩ Ndemwa Emu, amount nĩ ciringi 99. ndatigaria ndagĩka ta mũgwanja ũguo tũgĩcokereria njĩke draw nĩguo tũgĩkorwo tũkĩamũkĩra mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 130 mbeca baribari onawe ũkorwo ũrĩ mbere. Aha, urehotanira kuma ciringi 1,000 o kinya ciringi 400. Asante sana. Ndĩrenda gũgũcokia kũrĩa kwa Ebenezer Band matuhe kĩgoco nyĩmbo igĩrĩ ũguo ithatũ tũcoke tũke rĩu tũnyitanĩre na Bishop Francis Mũirũrĩ arĩ kĩgongona-inĩ tayari. Nĩ ndona harĩirie wega nĩguo gũgĩtigĩrĩra nawe nĩ ũraigua rĩa igũrũ rĩrauga gũkũ kwa Muoroto FM. Ngetwo njamba ya ũgoci Dr. Njoroge, ũtukũ nĩ wa ũgoci. Twende kazi. Njoroge Praise. Haya. Haya. Oh yes. Akereguo.
Nime dutetwo kũndũ kũraya ihoya rĩakwa Ngai akaigua ndamwetereire ngirĩrĩirie kĩnduta irima-inĩ rĩamũ haleluya gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie kuma riri-inĩ nginya ũkĩ andĩkithie nĩ Mwathani. Ni ũthingu wakwa ti mũiganu nĩndĩhokaga hinya wake na ngerirĩria ũtugi wake tondũ arathima hore kwenda haleluya gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie kuma riri-inĩ nginya ũngĩ andĩkithie nĩ Mwathani. Tumutegere ngatho aya na niĩ ngũgũtegera ngatho ngũwake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũ wĩriũrũĩte ũkahotana nĩguo gwaku nĩkuo ngũhota ni mũrũgamio wa kũrĩa kwerereka wacingĩmana nĩ ũtuĩkaga ũtheri namo makinya makwa maigĩte araya gũgocagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga nakĩo kĩiga kĩarũ kĩaumire Aisiraeli makĩnyotokera karũthanju ka Musa kahũthĩka maũndũ magana nginya mekĩke mũrũgamio wa kũrĩa kwerereka ũigua cingĩmana nĩ ũtuĩkaga ũtheri namo makinya makwa maigĩte araya ũgocagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga. Gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũregio ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire githĩ ndwatũmire yurure nĩ Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kahora mwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa akĩreguo ni Aisiraeli monete mũthiro makuĩririria rĩrĩa itune ĩkĩrira wanyitĩrĩire maĩ mwena ũyũ nayo makĩringa othe niĩ githĩ ndũtũmire yurure nĩ Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kahora mwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa ũtanarĩake nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ nĩahete kĩndũ kĩa kĩhoro ndikamũtiga nginya koima naniĩ nĩahete kĩndũ kĩa kĩhoro nakĩo nĩkĩrĩa ire Zakayo kwerũmĩia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha igũkũoya maingĩ
mwathani na ndaya ujikaragie ndakinya gwaku kae thũmbĩ na ndũrenda tene na tene ndete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa igecakayo kwero meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha. Ndigukuoya maingĩ mwathani na ndaya ũjikaragie ndakinya gwaku kae thũmbĩ na ndũrenda tene na tene ndete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa igecakayo kwero meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha. Cheza Ai Yesu ni mwega atia. Ai Yesu ni mwega atwendete oimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnio akĩũragwo tondũ aniĩ nawe. Jesu narakule nendo mono nyama togaya oro indesiao emotageri wao na murithi noe okeria magara beakamae inyue kwekai adeso Asante sana Ebenezer Band maga ukamamukira wega kuma gũkũ kwa Muoroto FM na nĩ ngatho ũtukũ nĩ wogoci harĩa tũgĩkoragwo na ihinda rĩega rĩa kũgoca Ngai kũmwambararia na kũmwĩra nĩ wega na nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na Bishop Francis Muiruri wa kuma kũrĩa kanitha-inĩ wa Holiness of Christ kũrĩa mwena wa Thĩndigwa na nĩ akĩrĩkĩtie gwĩkinyia nĩwe ũrĩ kĩgongona-inĩ. Mũndũ wĩtagwo Agikama nĩ ndakuona, asante sana mwarimu teacher thengio mũno, nĩ ndakuona hau ũguo. Mũndũ wĩtagwo Broa Pipeline ũkanjĩra ndani kabisa. Kemotho FT nĩ ndakuona, Brown Kimwa Deya nĩ ndakuona, Shakila Paul, Nancy Nanzioro hau thengio mũno, Machinery thengio mũno, John Kinyozi na nĩ ndakuona thengio mũno, Edward Scrap Mwikinga kuona hau twĩ hamwe mũno. Dr. Njoroge na ngoro yakwa nĩ ĩrarathimĩka makĩria, geithia team ĩyo ĩrĩ yothe na Bishop Muiruri ageithĩke onake thengio mũno. He mũndũ Jose Rockstar asante sana thengio mũno. Rose Mwene Kangemo nawe nĩ ndakuona thengio mũno. Nĩ ngenaga rĩrĩa ndamuona gũkũ ihinda rĩtarĩ kũraihu. Ririkana tũrĩ live harĩa page-inĩ ya Dr. Njoroge ona kũrĩa page-inĩ ya Muoroto FM. Ũguo we ũretĩkĩra kũrika mwena ũcio nĩ ngũgĩkorwo ngĩgũtambũra na njĩra njega nĩguo kĩnjĩre ũrĩa maũndũ maku magĩikarĩte. Ũndigĩrĩre comment yaku hau na nĩ ngũgĩkorwo ngĩrũmbũyania nayo ihinda rĩtarĩ kũraya. Gũkũ kwa Muoroto FM ũtukũ nĩ wogoci kwa ihinda rĩrĩ. Enda tũgeithio nĩ Bishop Francis
Muiruri agitwiraga kiumia giake gikoretwo kihana atia maundu matari atia njoke ngumenyithie uria tuguthi na mbere. Bishop. Hallelujah. Amen. Amen. Karibu sana. Asante daktari. Na no athakara muno Bishop. Thengio nĩ tha cia Ngai. Nĩ biũ. Na karibu sana. Nĩ twatiganĩrĩire Friday. Nĩguo. Na tukiuga umuthi nĩ tũgũcoka oro haha. Nĩguo. No mbere ndayambo geithie muthikĩrĩria Muoroto FM. Ni nĩguo akĩmenyo nawe kiumia gĩaku gĩkoretwo atĩa, Sunday gwakĩrĩ atĩa, tũcoke tũthiĩ ũguo. Amen. Yes. No tuge Ngai witũ arogocwo. Na ngũgeithia muthikĩrĩria wothe wa Muoroto FM kũrĩa guothe arĩ. Ndimwire ndakũgeithia na ngethi cia wendo wa Mwathani na njoke ngwire Ngai ndarĩkĩtie nawe. Amen. Na kuona nĩ ũrathikĩrĩria mĩtambo ĩno ya Muoroto, mũtũrĩre waku ndũkũremain kana ndũgũtũra kana ndũgũkorwo ũrĩ ũguo rĩngĩ. Ngai witũ nĩ ekuoya ithenya rĩake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩgetha ũcenjie ũguo. Karibu sana eta mũrata waku harĩa arĩ nĩgetha tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda kuga. Amen. Na Ngai witũ amũrathime. Amen. Nĩ ngatho mũno Bishop. Wa mbere nĩ gũkuonana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ona tũtanaingĩra kiugo-inĩ rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũmenya nĩ akũiguĩte maito maigana ũna na no ende kũmenya kanitha wa Bishop wĩha na namba yaku ya thimũ tũcoke tũke tũrike kiugo-inĩ. Amen. Kanitha wa Mwathani ukoragwo harĩa Thĩndĩgua Kiambu Road na wĩtagwo Holiness of Christ. Mũndũ angĩkinya Thĩndĩgua uingire na kabarabara kau ka Arami harĩa kabara kau gathirĩire na ti haraihu Njoroge. Yes. Niho kanitha ũrĩ wa Holiness. Amen. Na nĩtũkoragwo na Fellowship Friday ta mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũngĩenda kũnyona, mũndũ ũngĩenda tũhoithanie na tena kũigua kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe, tũkoragwo kũu kuma thaa 4 ũgĩthiĩ ũguo na Ngai witũ nĩ mwega. Na mũndũ angĩenda gũthoma na ithuĩ Sunday service itũ yanjagia thaa 3:30 no kuma thaa 1 nĩ mahoya. Andũ makoragwo marĩ mbere ya Ngai magigithaitha Ngai. Amen. Ngai witũ nĩ mwega. Amen. Na asante sana nĩ tũkenete gũkorwo tũrĩ nawe. Nĩguo. Na andũ gwĩciria no magĩetereire maigue ũrĩa igũrũ rĩrauga. Na nĩkĩo rĩu ndĩrenda gũkũnengereria mweke ũyũ. Mũthomi wa kĩrĩkanĩro eho ndũkaigue wĩna nganja. Na ũmũthĩ nĩ ũkeharĩirie na akahoya nĩ ũndũ wa gwĩtigĩrĩra rĩu nĩ aroya raini. Maũndũ mothe nĩ magĩrĩra. Asante sana Bishop Francis Muiruri na riu niwe uri na kigongona. Thengio muno. Nĩ ngũgoca Ngai nginya nĩ tondũ wa timu ĩyo ĩrakĩgoca Ngai ũguo. Right. Nĩ maragoca Ngai wega. Worship me sawa biũ. Amen. Ona praise nĩ ndaigua me sawa Ngai nĩ mateithĩtie. No ũka mambararia rebo wengi. Amen. Ũndũ ũmwe njugaga nĩ wega tũkĩgoca Ngai na tũgĩka marĩa mothe tũreka. Tũmenye Ngai ũndateithagio. Ũndũ ũrĩa wothe ũreka nĩ ahotaga kũrĩha. Nĩma. Njugaga no ngĩbanga gĩtĩ kanitha-inĩ Ngai no arĩ kũrĩha. Ũndateithagio. Amen. Na wĩra ũyũ tũrarutĩra Mwathani nĩ mwega. Na ningĩ ngenagio nĩ ũndũ wa praise and worship tondũ niĩ hau nĩho nyumĩte. Gĩgakinya gũtuĩka ũguo ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Nyanjĩrĩirie na kũgoca nyũmba-inĩ ya Ngai gũtongoria nyĩmbo na Ngai witũ akandwara akanginyia hau. Amen. Na akandeithia nginya gũgĩtunga ciakwa na nginya gũgĩcina. Nĩma. Na Ngai witũ nĩ agĩkĩte wega. Amen. Ũguo no tuge Ngai nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ matha maingĩ Njoroge. Yes. Na mũthenya wa Friday twaranĩirie na andũ a Ngai mũno makĩria njũĩ andũ a Ngai nĩ marathimĩkĩte mũno. Ũcio no mahũrĩire thimũ. Yes. Na no ngũkwĩra kũrĩ andũ mokĩte makauma kũndũ kũraihu mũno moko kũhonoka matirĩ na ũndũ ũngĩ. Amen. Ndarakwĩra niĩ ndakũiguire kwa Muoroto. Yes. Na ndoka nĩgetha ũndongorie nyamũkĩre Mwathani ũcio. Ngai ũcio ahunjagia nĩwe ndĩrenda. Amen. Na angĩ makĩnjĩra ndĩrenda kũingĩra wĩtĩkio-inĩ waku nĩgetha nyone Ngai ũcio ũrĩa ekaga. Nĩma. Mũthenya wa ũmũthĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo Njoroge nĩ kuga atĩrĩrĩ. Ũrĩa Ngai endaga ũtuĩke rĩ. Yes. Gũtiramakania maũndũ marĩa ũngĩhĩtũkĩra. No nginya ũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke. Amen. Na gũtiramakania ndaimono iria ingĩarahũra kana arogia kwanyu. Yes. Kĩrĩa Ngai endaga gũgũtua no nginya ũtuĩke. Amen. Na Ngai ena njĩra ciothe cia kũgera nĩgetha agũkinyĩre agũtue kĩrĩa endaga ũtuĩke. No nao andũ aya Ngai akoragwo na mũbango nao
nĩ makoragwo makigerera maũndũ maritũ mũno, na ona aciari arĩa makuaga andũ aya Ngai ena mũbango nao nĩ mageragĩra maũndũ maritũ mũno. Mũciari no agerere kũndũ kũritũ mũno, no ndaragera nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ nĩ mbegũ ĩrĩa akuĩte thĩinĩ wayo wake, na mbegũ ĩrĩa mũndũ akuĩte nĩ ĩtũmaga anyarirĩke mũno, na nĩkĩo Njoroge niĩ nĩ njugaga atĩrĩ ndũkanatuĩre mũndũ nĩ tondũ ũrĩa ũramuona mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mũndũ ũcio ndũĩ nũ na ndũĩ agatuĩka kĩmũthenya wa rũciũ. Ũngĩrora andũ aingĩ mũno na arĩa Ngai arahũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kana andũ arĩa Ngai arathimĩte na akambararia mũno, mũndũ ũcio ũngĩikara nake akũhe rũgano rwake rwa harĩa aumĩte, no ũmenye kũna atĩ mbegũ ya Ngai nĩ ĩgeragĩra kũndũ kũritũ mũno. No ta rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũini wĩtagwo Joyce Fundi wa harĩa Banana na Ngai amũrathime na ageithĩke arĩ okuto nĩ njũĩ nĩ atũthikagĩrĩria rĩ, augire mbĩ ya Ngai ndĩũmaga, ona ĩngĩhungurĩra mĩkuru-inĩ, ona ĩngĩgerera kũ mbera. Na tũngĩhutia hanini rĩ, tondũ ngwenda tũcoke tũke thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko rĩ, tũngĩhutia tanini, hĩndĩ ndĩraroraga ũhoro wa story ya mũndũ ũyũ gwĩtwo Rahabu uyu waturaga Jericho, nĩ nginya rĩtwa rĩrĩa ahetwo etagwo Rahabu mũmaraya. No Rahabu rĩ agĩkaingĩra thĩinĩ nĩ kĩũndũ ikirio nĩ ngoma, nĩ tondũ ngoma nĩ amenyete Rahabu no mũtũrĩre-inĩ wake, tondũ ndikana nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akuhitha athigani arĩa matũmĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua, na ndĩrarora ngona korwo Rahabu arĩ na mbegũ ya ũmaraya thĩinĩ wake rĩ, ndũĩ kũrĩ andũ mekaga maũndũ ti tondũ mũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wake nĩ gwĩkora thĩinĩ wa ũndũ ũcio, ũgakora gwĩ kĩũndũ ũragerera na ti kĩũndũ kĩu gĩtirĩ thĩinĩ waku, na andũ acio ona hĩndĩ ĩrĩa marĩkia gwĩka ũndũ ũcio rĩ, kana mũndũ ekora kĩũndũ-inĩ kĩu nĩ aritũhagĩrwo mũno, na mbara ĩrĩa ehũraga thĩinĩ wake ona ndakoragwo akĩbatara mbara ĩngĩ. Mũndũ ũcio nĩ ekoraga nĩma nĩ wehia, no ũkaigua nginya tũngĩhũra ngundi Njoroge, ũkaigua no wĩhũre we mwene, no ũkaigua wĩmenete mũno, nginya ũkaigua tũngĩringithania thĩ nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa, wa gwĩkora thĩinĩ wa kĩũndũ fulani. Na kĩũndũ gĩkĩ rĩngĩ mũndũ nĩ ang'eng'anaga nakĩo mũno, no ũgakora kĩũndũ kĩu ndũrahota kumĩra thĩinĩ wakĩo, nĩ ta kĩrĩa Daudi aragia thĩinĩ wa Thaburi 40, akauga atũrĩte irima-inĩ rĩa ũterethu, ũguo athiĩ kumĩra agateretha agacoka harĩa, agĩteretha agacoka harĩa, nginya agĩkinya andũ akiuga atĩrĩ na ndigũtinda ngĩteretha matoro-inĩ maya rĩngĩ, ndoro-inĩ ĩno ya mũro, akiuga ngũkaĩra Jehova njoke ndĩmweterere, na akauga atĩrĩ Jehova nĩ okire na akĩmũruta kĩ matoro-inĩ macio ma mũro. Ũguo rũcinĩ kana ũtukũ ũyũ mwega wa ũmũthĩ rĩ, ndenda kwĩra mũndũ wothe harĩa rĩ ndũkae kwĩmena, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa ũragerera ndũkae kwĩmena, no ũhote kũrũgama na wĩribaribe, no tuĩke mũndũ wa bata mũno mũthenya wa rũciũ. Mũtumia ũyũ warĩ mũmaraya rĩ, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Mathayo 1 yugaga nĩ acokire agĩtigana na ũmaraya na agĩcoka akĩhikio nĩ mũthuri wetagwo Solomon. Na hikio nĩ Solomon rĩ thĩinĩ wa Mathayo 1 ndĩcio nĩ verse 15, number 15, aikari niwe wacokire agĩciara mwanake wetagwo Boazu, na mwanake ũcio agĩcoka agĩtuĩka gĩtonga kĩnene mũno gĩa itũũra, na mwanake ũcio nĩ wacokire akĩhikia Ruth. Ruth nake agĩciara mwanake wetagwo Obedi, Obedi nake agĩciara Jesse, Jesse nake agĩciara Daudi, rũciaro rwa Jesu Kristo rũgĩũkĩra hau. Ũguo mbegũ ĩrĩa yakuĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rahab nĩyo yatũmaga Saitani ende kũmũikia ũmaraya-inĩ nĩgetha athirĩre ũmaraya-inĩ. No ndũngĩ nĩ atĩrĩrĩ amũthũkĩrie rĩtwa, tondũ aramenya already Ngai nĩ amũthondekeire rĩtwa rĩega harĩa mbere, tondũ harĩa mbere ndetagwo Rahabu mũmaraya, etagwo Rahabu cũcũ wa Jesu Kristo. Ũguo Ngai rĩ gũtiramakania ona ũrĩa andũ matũĩ Njoroge, tondũ nĩ kũrĩ na andũ matũire na bairo citũ cia tene, na nĩ kũrĩ andũ ona Ngai angĩtũgarũra na atũcenjie na atũtue ona atũtue thahabu marĩtwĩtaga ndoro, ona tũrĩ thahabu marĩtwĩtaga ndoro. Ũguo ngwenda kwĩra andũ a Ngai atĩrĩrĩ, gũtiramakania karũgano gaku karĩa andũ moĩ mbere, no mage gũkanina. Ona nĩ kũrĩ andũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩcemania nao ndagĩtarĩ ũkore maragwĩtwo karĩtwa karĩa wetagwo thukuru, karĩtwa kangĩ gatarĩ rĩngĩ kega, ithuĩ wetagwo atĩa
maciaro gutire mundu andu ingi ni mari atu nickname metagwo twitho twari tufani muno no semanie na mundu ona ringi ni kiungano ini kiega muno wi smart muno wigua gwita haya kare agwite kare twa kau wetagwo ukaigua waconoka muno konda mundu uyu hana ngoma nguru tondu saitani ndariganagirwo ni turugano ndariganagirwo ni turugano twa maundu maria matene na maria moru uguo turaga na karugano kau no ndirarora ngona atiriri gutira makania uria andu makuwi na turugano turia moi Ngai witu ni acenjagia maundu na Ngai witu no akugarure muturire metikie kana mage gwitikia ona ria garurire mundu gwitwo Saru muturire ona atumo ene matietikagia ati mundu ni kuonoka mona atari gwitua no hari mugarure ni acemanitie na Jesu no ageragia kumera ndeto cia kona makona one gutwihithira aratwihithira ndera kamubango eno ria reka atia eno ria reciria no Paulo ni acenjirio ni agarurukire agathie kaunjiria andu makahonoka no atumwo bado matiretikia na andu ingi aria matatwitikagia ni aria me thiini wa nyumba ya Ngai andu ingi aria maragia ndeto citu cia na kutene haya ona wona Bishop Muiruri ini umenyaga ri kimara mari kiuru muno ni umenyaga Bishop Muiruri kana kangania ni gake ni umenyaga Bishop oguo turugano tu ni tuo moi Matthew ati Ngai ni ajenjirie ni adutire ku ni ahuthagira ni ajitiririe maguta ni ajenjeirie ritwa kindu ndungata yake na kiuke Ngai kiugaga atiriri Njoroge na nikingenagia muno Ngai arikia guturekera ri mehia maitwa moyaga akamateirie ini ria kiriganiro amen oguo na Ngai ndamaririkanaga amateaga iria-ini riu ria kiriganiro no ugakora kuri andu maturaga na maundu macio matitikane Ngai kiugaga atiriri wendo wa na mehia mothe wendo wa ma ungikorwo na wendo wa ma ndutaragira mundu mahitia maria gwikire no ikorwo na wendo wa ma no uhote gutwarana na mundu miria maita mugwanja maita 70 maita maingi na ni muthenya umwe oguo Jesu ndendaga tukuane Jesu ndendaga tutuanire asa endaga tukorwo turi andu mangiota kurekia mirigo na tuhote guthie mbere tondu andu aingi aria Njoroge tukuaga mirigo yao na aingi aria matuhingaga na matuitagiria ni aria mena kanyamu gaitu andu aria mangiguteithia muturire-ini ni megurukagia na andu aria mangituika kiguni kana faida muturire-ini wa mundu ni makuhingaga nigetha ri ugakinya hari andu aria mangiruga maithenya-ini ri ukaga mundu wa guguteithia ucio niguo koragwo mfango wa Saitani no Jesu Kristo ni endaga turekanagire nigetha tuhote gutwarana tondu thiini wa bururi wa thi gutire mundu mukinyaniru andu othe tukoragwo twina matithia maingi muno no mundu akoragwo na wathe wake na gutire mundu utari wathe guku thiini wa thi oguo Jesu ni endaga twike atia turekanagire nigetha tukahota gutwarana na tukahota guthia hau mbere na nikio Njoroge wonaga ni wega muno gutire kindu kiega ta riria wamenya wina mangu guthie gwithamba Jorodani ukamba ugatiga njui cia kwanyu kwi mehia mataumburagwo kwi muhunjia waku rokera hau Bishop we kwi mahitia Njoroge kana mehia mataumburagwo kwi mundu uria ukuwi mundu endaga guthie gwetha Jorodani ugatiga njui cia kwanyu icio ci mai matheru ugathie handu he mundu utagakurutania kana ona angikaria ndeto ciaku ri gutikamenyeka ni Njoroge uriku Njoroge ni nyingi thiini wa thi no mundu utariwo muthi uyu musirika wakwa ngiuka njire atiriri na ni Bishop kuaga mundu fulani woragirwo hana ucio ni ndaita ni wiguaga undu muna wekirwo hana ni wigua ng'ombe ya ng'ani yairwo ni ndaire mundu muiretu fulani warepirwo hana ri ni ithue twari na anake acio na twari na ng'ania na ng'ania mundu ucio wa Ngai ni ekunjira maundu macio mothe na ni ngumuhoera no kuma hau ndungimuona undu umwe gutire hindi ngamuona ringi mundu uria ndironaga ndimuonaga muragani na hindi ciothe riria geka kaundu kana riria ngona hi tarakara ngona ta arenda kunjuraga mundu ucio uguo ni wega muno muno makiria kumenya atiriri thiini wa thino turatura ri ni turabatara gukorwo tukimenya andu aria twinao
nĩ andũ a gũkuania no nĩ kwega mũndũ kũiga mĩrigo thĩ nĩ tondũ wa rũciũ rwaku na nĩ tondũ wa mũndũ ũcio harĩa Ngai arenda mũtwarane. Amen. Tondũ mũndũ ũcio no atuĩke faida mũno na no atuĩke umithio mũnene mũno. Na ngeria ũhoro ũcio rĩ wa kũiga mĩrigo thĩ na kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Na ũhoro ũcio wa kumbũra mũndũ agathiĩ Jorodani, hau nĩ wega gũtĩtĩrithia Njoroge witũ, nĩ wega mũndũ agathiĩ Jorodani. Ũngĩthiĩ wĩ mũirĩtu kwĩra pastor wanyu nĩ ũrarutire ihu kana niĩ ndutĩte macio, arĩonaga mũragani. Yes. Na rĩrĩa onakwa ũkarehwo nĩ mwanake tarĩ mwanake aoke kanitha-inĩ anjĩre atĩ niĩ dadi ũyũ nĩwe nyonete, no ngamwĩta na hau thutha. Mauma no ngamwĩta na hau thutha ndĩmwĩre atĩrĩ mũriũ nĩ wora njĩra, nĩ wĩiguaga Ngai mũirĩtu ũcio kũringana niĩ no niĩ ngamũthũkĩria Njoroge, tondũ mũndũ ũyũ nĩ aumbũrire kũrĩ niĩ na kwĩ maũndũ anjĩrire. Ũguo rĩ ti maũndũ mothe maumbũragĩrwo ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩgũtungataga Njoroge. Mũndũ endaga gũthiĩ na hau mbere ũkaumbũra na ũkahoerwo na ũkanoitwo okorwo nĩ ũkwanoitwo, mũndũ ageka atĩa ũgathera. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Naamani erirwo njũĩ ciakwa nĩ njega no itirĩ na ũhonio. Njoroge mũndũ wokire kũrĩ niĩ na nĩ amakirie mũno ĩ, tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ akiumbũra we oh my God atĩ we rĩu ũnjĩre kana ndeto ta ĩno ngĩmĩigua rĩ we waikara atĩa. We turĩte ahũthĩrĩtwo nĩ ngoma agathiĩ agapupu agacoka maĩ makwa nĩ magĩthima agathiĩ agaikia hau. Hau nĩ haritũha ona nĩ ũgwĩtigĩra gũgacera rĩu ona maĩ maĩrie wanjua ũrĩmonaga ũkona kĩ ũkona kĩũndũ kĩrĩa ũrekire atĩa ũrerirwo. No tondũ mũndũ ũcio nĩ kũigua iguire kiugo kĩa Ngai na akĩigua tu nĩ egũka kwĩitũrũra Njoroge na akĩitũ nĩ ndamũhoire na maũndũ macio magĩka atĩa. No hĩndĩ ciothe ingĩmuona nguona gĩthima na nyone kĩrĩa akuĩte agĩthiĩ gũikia agĩthiĩ gũikia gĩthima-inĩ. Ta kĩnjĩre mũndũ nĩ oka na njĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩwe enda ndĩmanyitithanie nake, ngũmwĩra nawe okorwo kwanyu gwĩ gĩthima mũikare mwĩhũgĩ kana okorwo na ndikwaria rĩ he kaũndũ ndĩiguaga thĩinĩ wakwa. Ũguo nĩ wega mũno mũndũ kũmenya atĩ thĩno tũratũra Njoroge nĩ kũrĩ andũ matũraga na record. Ta ithuĩ twĩ record nyingĩ mũno ta atungatĩri, na nĩkĩo wonaga mũtungatĩri nĩ mũndũ ũbatarĩte nĩ gũkorwo oĩ gwĩtunga. Gwĩtunga ũkenyita no ũkanyita maũndũ ma andũ arĩa angĩ ũkamahingĩra handũ nĩgetha wamahingĩra matikaume ũmaneage Mwathani, kamaneaga Mwathani na andũ ũcio kamaneaga Mwathani. Tondũ ũngĩthiĩ kwaria maũndũ macio rĩ, na nĩkĩo Njoroge witũ wonaga makanitha maingĩ marĩa makoragwo na anabii na anabii arĩa matarĩ agima. Anabii arĩa matoĩ nĩ ũnabii ũrĩkũ wagĩrĩire nĩ kũrutwo kanitha-inĩ, makanitha macio matikũraga. Tondũ Njoroge witũ mũndũ ũcio egũka akwĩre ng'ania ndagĩthiome ũrĩa wothe egũthioma acoke uge ndĩrerwo nyina wa ng'ania we nĩ ũtharĩtie we nĩ wĩkĩte ũndũ fulani na arakumbũrania mbere nginya ya ciana na mũthuri waku na mbere ya kanitha wothe wa Ngai. Nĩma ũhoro ũcio nĩ wa maĩ no mĩo harĩa yarĩrio rĩ nĩ ha. Tondũ wanjaũra nguo rĩ nĩ ũkahota kũhumba nguo icio wanjaũra. Ũguo nĩkĩo wonaga ũnabii wothe nĩ wagĩrĩire nĩ gũthimwo na anabii nĩ magĩrĩire Njoroge witũ nĩ kũrerwo makinye kĩwango gĩa kũmenya atĩrĩrĩ ndeto ya mũndũ ti ndeto ya kanitha. Ũguo korwo nĩ mũndũ wĩna kĩũndũ rĩ rĩu njĩrĩga gũkorwo ngĩhoera andũ nĩ njiguaga Ngai kũigĩrĩra mũirĩtu ũguo guoko nĩ kũrĩra arĩraga nĩ tondũ wa maũndũ fulani nĩ mwana wake wahurũkĩte. No rĩrĩa ndamũigĩrĩire moko ndĩmũhoere nĩgetha Ngai amũmbĩrĩrie rĩ anjũririe atĩrĩrĩ tanjĩririe atĩrĩ ta mũnjũrĩrie atĩrĩ na nĩ kĩgongona-inĩ tondũ we nĩ oragĩte twĩrĩrĩ na nĩ wanyonirie kũraga rĩ kaĩ niĩ ndoraga araturwo nĩki na we nĩ oragĩte twĩrĩ. Rĩu ta kĩnjĩre Njoroge ngĩaria ndeto icio kĩgongona-inĩ ndamũhutirie ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ we nĩ ũkũnyona wabici ciaku nĩ cia wabici tondũ ti cia kĩgongona Njoroge. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte kanitha wa Ngai ũthire, kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte andũ mage gũkũra
Njoroge nima aiko ni unyendete taru ye mutumia omwe Ngai andumite kuri we akinjira atiriri umwire atige mucene tondu ni arathukia kanitha wa Ngai ni undu wake wa mucene no menye kiu kanitha wa Ngai nduninagwo ni maundu maingi kanitha wa Ngai okuru gwi kindu kiuninaga ni mucene na igenyo kuiganirira macio maundu meri nimo mari ya kanitha wa Ngai na njira iria nene muno icokera bishop uteithia hunjia hau ni harateithia hunjia kiria kanitha wa Ngai mucene na igenyo maundu macio meri nimo mari ya kanitha wa Ngai na njira iria nene muno tondu ko ni githaria kiumbaga mundu ucio kiumbaga mundu umwe no mundu wa njuku na mucene no akinyire andu 30 fiu aya 30 na umakinyire angi 30 aya 30 na umakinyire angi kanitha wa Ngai wikaga atia uthiraga uguo Ngai akinjira njire mutumia ucio atiriri ndareka wega ni tondu wa kuoya ndeto agitwaraga haria ria ndakinyire kuri we Njorogeri ndathire ngimwira atiri mwathani arandumire kuri we na aranjira ni arenda kuhuthira na njira nene muno uguo make sure haria hothe wathii uriaragia ciugo cia Ngai na mukahoya na hinya wa Ngai ni uri harurukaga amen na wiki no geri uguo ndakwira wone Ngai ni akwendete Sunday agikokire na wira amen wa kuri nyumba iria thiurukite na mahoya maria mahoete na uria Ngai ekite mutumia ucio acenjeirie hau agituika muinjiristi handu ha gutuika mundu wake tondu ndeto iria Ngai ahete ri ndiamikinyirie kuri we toria ni Ngai ahete ndamikinyirie na ugi wakwa ta muhunjia kuri mundu uyu nigetha atuike mundu wa faida na atuike mundu wa bata rurime uru ahuthagira ri na ndeto ciene ri aruhuthire na kiugo kia Ngai aruhuthire na mahoya na mundu ucio agicenjia na agituika mundu wa bata muno uguo ri ni turabatara kumenya ono uria twagire ni gukinyia ni gukinyia ndeto ti kugaga atiriri murauga okoro tuge mundu gwitwo na file uyu gituthomagira kirikane ndungata ya Ngai ona muona araihite uguo ri ni umenye na wanji uria manjagia ni umenyaga manjagia uguo manjagia no ri wana ona hijite uguo hijite ri ukaigua mundu ucio ndeto iria maaria ukarigwo atiriri mwathani na wetikiria tu mundu ucio arie ciugo icio na gutiri undu weka mafiu no gakora Ngai ndari na thina ndenda kuga atiriri waine wa muthi la furi litwa riake kuri andu matari cenjirie maturaga maugaga Rahabu mu maraya no undu ucio ndwagiririe Ngai amuhe muthuri na ndwagiririe Ngai amuhe mwana watwikire gitonga muno na ndwagiririe Ngai amuhe ngumo nene muno na ndwagiririe arekie mundu wa bata muno makiria nema uguo gutira makania kuria tumite amen ni kuria andu Ngai ekunjaragiria kanjira umuthi megututhikiriria maraigwa memenete muno ni kuria maumite kana maundu maria makoretwo menamo na maundu mageretie kumira thiine wamo no makaigwa matirahota ndoka kumera muthenya wa muthi anjia kwenda tondu Ngai witu ni haririe gugucomora hau na hinya wa Ngai witu no gugukura hinya wa Ngai witu ri no gugukinyira gutire irima iriku Ngai atangiruta mundu amen umuthi uyu muhunjia uri hunjitie muno thiini wa bururi wa Kenya na agateithia macukuru maingi muno na agateithia bururi witu ungithikiriria mbere ari devil worshipper na second ari homosexual lakini siku ya leo niwe mundu uria Ngai ahuthirite thiini wa bururi wa Kenya na njira nene muno na ni ateithĩtie ciana citu kumira iundu-ini tondu arari undu uria na experience ni aramenya uria arauga na ni arawire mundu uyu atiri tiga kugera haha ungiona undu ni arakuruta ni aragutara ni arakwariria nigetha umire thiini wa kiundu kiu uguo tacuthiriria mundu uyu akigera kuria guothe ageraga ri aria mamuonaga ri monaga mundu Ngai ateaneirie nema no Ngai no kumuthondeka amuthondekaga na Ngai no acanite muthenya wa kumucomora na kumutua ndungata yake Ngai no acanite muthenya wa kumucomora na gutuma akahitia angi nigetha moke uthamaki-ini wa Ngai uguo ngwenda kwira mundu wothe haria ri ndiwe Njoroge kuri andu matuthikiririe na mundu wahurire thimu akinjira tuthikagiriria ekoinange hau wira-ini uria urutagirwo area iyo no akigua muoroto
na kinjira nino nyende Ngai angarurire muturire na korwo Ngai ahe wira ni hama ndingigacoka amen tondu ti kwenda gwakwo gwikora haha yes aca ti kwenda kwa mundu gwikora Nĩma. gatagati-ini ka maundu gatagati-ini ka moritu ona kuri andu maratuthikiriria Njoroge metereire mathaa makinye nigetha mathie ndiru maime nema mathie wira yes ni Njoroge ndaikaraga itura ri nai na Ngai ndi andumire kuri andu fulani makoragwo mari andu ta atano akithia tathio mere umuthi matigathie kuria marathie ndiru yo umuthi ti njega Yes. na yari mikora na mari nginya na mesinga ngithie Njoroge ngimakora karumu karia mari ngiguthagutha to ni makinjui ndi muhunjia wa area iyo na ria ndaguthaguthire ni makihingurire riria monire ni nie makimaka makirigo muhunjia ni kiagira yes ngithie ngimahagi othe ngakorire makiria mira na makigunyuaga bangi ciao Yes. ngimera Ngai ni amwendete muno Amen. no muthi anjira ndiro yo muthi ti njega mutikae guthie tondu mwathie muthi mutikumira Nĩma. mangicoka ngimahoera Njoroge witu na ngimatiga umuthi uto ni njui Njoroge amwe ni marathikiriria ni ahunjia amen Ha? amen kugerera wendo ucio Ngai acokire akimagarura na magiuka makihonoka moko-ini makwa no muthi uyu ni atungatiri mena makanitha mao amen oguo ri ni turabatara na ndingithie ngiugaga uyu niwe wari muici yes ndingithie ngiugaga uyu niwe ndatumitwo kuri we aca no ndi na karugano kati mundu ucio ndamuona ni ndirikanaga baba he handu ndahuthikire Nĩma. nigetha muturire wa mundu uyu cenjie Amen. ora ingi ndamakoraga ngamera kamutari na kanyamu andu kai gutanathie wega ngirai amurie kiria muraria amen na ngariha yes no indio mararia ni ndameraga Jesu ni amwendete muno amen na no amuhe wira ungi mutigare na wira uriku Ũyũ. na wira uyu na ni Ngai ni amacenjeirie miturire na ni maturaga muoyo ni ngocaga Ngai ni tondu wa uhoro ucio na uhoro ucio gukwiraga wa kuiga mirigo thi yes ndakwiraga muthenya umwe mwanake wakwa akinjira arenda guthie mahoya noko ndi ndakwira karugano kau ngikimwira athie ni nguka ni kirima-ini handu tuthia mahoya yes no riria njirie ni athie mahoya ri na ni ngimwira ni ona ni ndiroka ndi thutha uguo ni nguka kuriha mathie to ndi njuikaine kuu kirima-ini kana prayer center iyo ri Yes. mauge bishop we thutha riria makiugire ni metikirio kuhoya mari eri na makioya na makirikia nie makiumira niguo ndokaga no riria ndokaga ngithie kuhura kona ri Njoroge witu ndacemanirie na kanda yakwa inyitite muhikie kienda kumumunya na ni handu hena ka mundu guthiete mahoya mundu guthiete mahoya riu mahoya mahoirwo makihoywo biu yes riu ri riria ndamonire ri ni mamakire muno na riria mamakire ri ikimakinyira ngikimera ni hindi mwakirikia muona murikiriria uguo kweri riu makimakire nginya o mundu agithie na njira yake na mundu athie na njira yake ri gicoka mwanake ucio ni anjuriire ihinda ta ria wiki igiri akiura waigua ni ndiroka akora Sunday aka make sure tutigucemania akora yes riu ri Ngai no agitumire tucemanie no aria twacemanirie Njoroge ri aririre maithori no ndaririe maithori ni uri ciugo iria ndamwirie cia ruo ni gukena yes to ndamwirie atiri my son ngoretwo ngigwetha wiki icio igiri nigetha ngwire atiriri ni wangenirie muno tondu kuiguithia muiritu akinye kiwango kiu yes no warutite wira munene muno we mukari nie ni wangenirie my son ni ndakenire muno na gikeno giakwa ndonire atiriri ona ihinda riaku riakinya ri madigagwethera ni ukahota kwiyethera na undehere unjire uria weka atia wona uguo ni ndonire wi njamba yes na ngimwira congrats na Ngai akurathime amen no ni ngwenda unjire undu umwe tondu ihinda ri ni guthoma urathoma ri na muiritu niwe ucio ri ukwenda twike atia yes nguguranire kana wambe uthome ngakuguranira warikia githomo yes akinjire dadi for now ri no nyende guthoma nyambe thome ngimuria uguo no wote kuiga muiritu ucio kando wambe uthome na wembe weterere maundu macio wendaga gwika hau wambe uthome akinjira ni ngweterera na ndukaigua ndu tocio na ndukawona ringi yes
ni ngwamba guthoma Wow. umuthi uyu Njoroge no ngwire ni umwe wari atukaga nayo studio eno. Amen. Na ni umwe wa ciana ciakwa iria very faithful na aria tutungataga nao. Yes. Na ogwo anjirire niguo gwathire na niguo gwekekire. Amen. Tarora Njoroge. Yes. Ekorwo ni ndathinikaririe mwana ucio. Ekorwo ni ndamwitire mu maraya. Yes. Ekorwo ndiamenyire ciugo cia kumukinyira na kumwariria ni kuruci ngiarucire ngorwe. Nema. Ogwo ri ni turabatara Njoroge witu kumenyanira ngoro. Nema. Na turabatara kumenya atiriri mundu uyu arabatara guteithio ti guthinikanio. Mundu ndarabatara maritwa maria matene tie kumuririkania kuria umite muteithie ni undu wa rucio rwake. Akorwo ni athukio muthi muteithie ni undu wa rucio rwake. Nema. No tige guthinikania nginya rucio rwake to rucio rwake rwina faida nene muno. Turari na inde iritu muno Njoroge atwaigwo na mwana kiringi na muiritu ringi mekubangaga uhiki kana ringi ni maremwo ni gweterera muthenya ucio wa kihiko. Yes. Ukona muhunjia rugama akamanirira kanitha na akamaingata thiini wa nyumba ya Ngai. Yes. No muhunjia uyu uraingatana ri ona no ukorwo ni kiumbani. Yes. Uyu uraingatana uyu uraingatana ri no ukorwo ndarihire ngarama ya wanake. Yes. Amenye mundu kuria ageraga tondu mundu gwi kundu ageraga tawe maguru kwi meigua kana macuba iguru. He andu muturiro wa wanake ogeraga mundu wothe ogereire wanake-ini. Yes. Na akagera uthingu-ini na ageka uhiki mutheru. Njoroge uguo ndirauga nio ngarama ya wanake ti huthu kana ngarama ya uiritu. Nema. Ugakora andu aya ni makinya handu mani marebu ni gwetanirira na ni mehia. Na ringi ni kwamenyeka undu ucio mundu ucio akanirwo kanitha na akaingatwo. No Njoroge witu ndaikarire thi ngirora atiriri niki mundu uyu aremu ngiona atiri mundu uyu ni kihiko kiarema no ti thabari ya matu-ini yarema. No uyu ndetitwo ahikanie uyu eteirwo muoyo no thamaki wa gutura. Ogwo kuga ati ni agia na mutumia na njira itari ya kihiko ri ogwo ti kuga ati ndagakinya matu-ini. Ogwo njagire ni gwika ati atamuriithi ni kumuteithia kwanja tondu riu ngoro yake hariri ngoro ino no tumiruci. Yes. Na mundu na muiritu hindi yo me thiini wa stress nene muno na kurigwo guguthia atia na gugwikwo atia. Yes. Ogwo mundu uyu agirie ni kunyitwo ekirwo hinya ni andu aria moi bata wa muoyo. Nema. Na acoke agwo atiriri ni thabari ya kihiko ya rema ti ya muoyo-ini. Yes. Wetuirwo muoyo ndweteirwo kuhika na kuhikania. Cio ni cuguri cia guku thi Njoroge. Nema. Na mundu angigiturio thingu ahote gutobora ri ni Ngai to kwi maundu Ngai akamuhuthira thiini wamo atangihuthira ningi mundu uyu ungi. Nema. To mundu wothe utoranitie thiini wa kihiko ni akoragwo he confidence akoragwo na itari ya kawaida. Na ngoma ni aikorwo ni andoririe wanake-ini aikorwo ngoma ni ngoko ni andoririe uiritu-ini uyu di kweria tutangihota mundu ucio. Nema. Na mundu ucio na aikoe bara-ini akaire Ngai ni ahiukaga muno kumuteithia ni undu wa hari ateithirie Ngai. Yes. Ati atumire nginya nyina wa Njoroge ahinge thoko oke uhiki. Nema. Agituma waithera wa saloon ainge saloon oke uhiki. Nema. Na ni Saturday riria wira ukoragwo wi munene. Ngai ni akenagira undu ucio na ni arwagirira mundu uyu. Ogwo Njoroge ni turari na ihinda iritu ria kanitha wa Ngai guthinikania andu. Guthinikania andu. To ni uraigwa mundu ni aranyitirwo na ni areirie ni arekire undu fulani gioke Ngai kiugaga atiriri mundu angikanyitwo ekiterehia ritari ria gikuuri. Yes. Thiei kuri we mumucokererie mukimuiguagira tha. Na gioke Ngai gikauga atiriri na mumenye atiriri ona inyuĩ gerio o riu ageretio na rio ri ona inyuĩ muri andu no mugerio na ki ona riu na igerio o ta riu. Tareke ngwika rugano na no kono ni uko hihi hindi mweri ati kuraihu no bururi witu wa Kenya. Yes. Ni kuri na mutungatiri umwe mwanake na muiritu matigitie hanini muno gwika wiki wao wiki ta igiri uguo. No horo cio Njoroge wiku wari ku nginya maredio-ini ngatheti-ini naku ndina gukwira atiri Njoroge witu mwanake uyu ri makiremwo thabari no na nikionaga he andu akinya na ni ngenaga muno ni makanitha maria me watho.
kanitha wa holiness ni uri watho ithuĩ tũĩ ũthingu nĩ ũthingu ithuĩ nĩ tũrĩ watho mwanake ndangĩthiĩ kwa mũirĩtu na korwo no mathiĩ ndangĩthiĩ ika no mathire marĩ erĩ na magĩthiĩ marĩ erĩ nĩ mekuga nĩkĩ mathiĩ gwĩka no nginya maheane karũgano tondũ no ũthiĩ na ngoma ĩngĩ na ngoma thĩinĩ wa mũkorwo inyuerĩ mwĩna roho wĩna roho mũru ũguo tũtingĩtĩkia mũndũ ũyũ mũno mũrathiĩ nake tũngĩtĩkia korwo weterera ihinda rĩkinye ũgathiĩ ũrĩmwe ũguo nĩguo twendete na twĩtĩkĩtie na nĩ tũrĩ watho ithuĩ wa maũndũ maingĩ mũno kwĩ maũndũ maingĩ tũtekaga nĩ ũndũ wa rũciũ rwa mũndũ na nĩ ũndũ wa wũira rĩu rĩ aya matikĩrĩ watho ũguo mwanake no aceraga kwa mũirĩtu no aceraga kwa mwanake rĩu ũrenda kũnjĩra akora nguo cia Rafael ciĩna gĩko ndekũhũra nĩ akũhũra akahũra agagĩthambia nyũmba rĩu nĩ ũronenda duster athiĩte ũguo na rĩu rĩ nĩ gwagĩkinyire andũ mwanake akĩremwo nĩ gwetere ona aciari nĩ moĩ ona arata nĩ moĩ wĩ wakwa ona Ngai nĩ ona ngoma nĩ oĩ no mũthenya ũtakinyĩte makĩremwo nĩ gwetanĩrĩra no rĩrĩa marĩkirie gwĩka gĩko kĩu nĩ maiguire mahukumika mũno na magĩthiĩ nginya kwĩ mũtungatĩri o ene Njoroge nginya wabici mamakĩra mũtungatĩri ithuĩ tuoka kuombora atĩ ma nĩ tũraremirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gweterera nĩo meyumbũra Njoroge makĩmwĩra tuoka dad ũtũteithie ũrĩa wothe ma ũngĩhota ciana icio nĩ kũrĩra irarĩra Njoroge tungatĩri amerire umai nĩ tũkaria ũhoro ũcio Sunday yakinya okire kanitha rĩrĩ wĩihũrĩte ũguo thaa thita kiuga mbere ya hunjie Rafael rũgama ndĩrahũthĩra mũraithe itũ tondũ nĩ mũgima nĩnjũĩ ndekũngua na kĩũndũ kĩo na ndekumĩrĩrwo nĩ roho ũcio rũgama agĩcoka kĩrwo akiuga Wanjirũ rũgama oya kĩbeti gĩaku nayo oe Bibilia yaku makĩoya makĩrwo itanahunjia mũkorwo mwenja ũyũ kanitha ndũngĩikara itharia nĩ mũramenya ũrĩa mwĩkĩte no hiki wanyu kuma ũmũthĩ gũtirĩ no hiki ũkĩninwo Njoroge andũ acio nĩ maumire nja mena ruo rũingĩ na makĩrĩra mũno andũ arĩa nao mamendete nĩ marĩrire mũno no andũ arĩa mamamũthũire nĩ makenire mũno to Njoroge ona wona andũ othe magĩtheka ti othe makoragwo makwendete kũrĩ thũ ciaku na kũrĩ ũthomaga kanitha ũcio andũ magũthũire ona rĩngĩ kĩona makiuma nja rĩrĩa warũgama mũndũ rĩngĩ agatahĩke nĩ gweka arakuona ũguo akaigua kaira ngoro mũndũ ũcio kona thiĩ aroro wabici kana kĩoro mũndũ ũthiĩ gũthiĩ gũtahĩka rĩ ũrĩ araigua gũthũire rĩu rĩ nĩ makĩrakarire mũno na rĩrĩa mathire rĩ nĩ makoranire na mũhunjia wĩna understanding akĩmaerewa na nĩ amanyitithanirie ũhiki ũcio kũringana na ũrĩa maerewanire tondũ nĩ ũramenya to nginya ũnyitithanie ũhiki wa mũirĩtu na mwanake no ũnyitithanie nginya wa mũthuri na mũtumia no nĩ ũramenya kĩgongona-inĩ ũũ nĩ mũthuri na mũtumia thĩna nĩ kũrehe mwanake na mũirĩtu nĩ kũrehe mũthuri na mũtumia ũmanyitithanie marĩ mwanake na mũirĩtu tondũ wa magaithia kĩrumi na wa magaithia bara no mangĩyumbũra we ũkĩmanyitithania ũramenya ũũ nĩ mũthuri na mũtumia ũguo nĩ ũkũmehereria bara ya Ngai na nĩ ũkũmehereria nginya bara ya andũ tondũ we nĩ ũramenya ũrĩa ũreka rĩu rĩ ndĩrenda gwĩkwĩra atĩrĩrĩ Njoroge kĩo kiugire atĩa twĩmenyagĩrĩre tondũ na ithuĩ no tũgerio na igerio ta rĩrĩkũ ndĩrakwĩra ihinda rĩtathiĩte mũno mũhunjia ũcio anyitirwo na kairĩtu wabici yake me gĩko-inĩ kĩu ndeto ĩyo Njoroge ti ndeto ng'eni yarĩ redio-inĩ yarĩ TV-inĩ yarĩ magathĩti-inĩ no nĩ tondũ waki we ona weta wĩ mũraika na wĩ mũndũ ma hindi ĩrĩa yothe ũrona wĩna hinya wa gũtoria tiga kuona arĩa matoretio ta gũtarĩ Ngai ũngĩmateithia ũguo agũteithĩtie nĩ wega mũno kũmenya atĩrĩrĩ ũcio wĩtaga baba ũcio gũteithĩtie akwega ũthingu kau wĩnako nowe ũngĩruta mũndũ ũrĩa wonaga mwaganu kũrĩa mũno na amũhe ũthingu wake na amũhe maguta
na acoke amũrũgamie handũ haraihu mũno na agĩe na rĩtwa rĩa magegania. Ũguo kuga atĩrĩrĩ, Njoroge hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ-rĩ, nĩ tũmenyanĩrĩre, nĩ tũtiranĩrĩre, nĩ twendane. Wendo ũrĩa ũraigua atĩrĩrĩ atĩ Njoroge witũ ndũngĩenda gũkanjaga matu-inĩ, ma no wende ũkona Bishop Mũirũrĩ matu-inĩ, waririkana ũrĩa ũkaga muoroto, na niĩ ndaririkana Njoroge witũ ngaigua atĩrĩ ma no nyende gũkona Mũkenya matu-inĩ. Gũtirĩ ũndũ wa bata ũguo ta kũnyitanĩrĩra, ta gũtiranĩrĩra, na gũtiga kũririkanania maũndũ marĩa twekaga na kũrĩa tumĩte, gũtiga kũririkanania maũndũ marĩa tarĩ ũguo acio metaga lahabu mũmaraya. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ Njoroge, kĩrĩa Ngai endaga tũtuĩke no tũrĩtuĩka. Gũtiramakania ũrĩa andũ maratuona, gũtiramakania ũrĩa andũ marauga, tondũ andũ angĩ ti kwenda kũ nĩ roho maikĩirio nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩ-thĩinĩ wao. No roho ũyũ Ngai witũ ena hinya wa kũmomora. No tukũ ũmũthĩ nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ kũrĩ andũ egũthara, na nĩ kũrĩ andũ ekũhonia, na nĩ kũrĩ andũ ekũhonokia, na nĩ kũrĩ andũ Ngai ekũhania nguraro makoretwo magurarĩtio nginya thĩinĩ wa makanitha. Njoroge witũ kwanja nĩ atumia angĩ maikaraga harĩa mbere marĩkagia kiugo gĩothe na haleluya, Ngai wa Sayuni, ona akĩruta wĩira uga Mũrungu mwene hinya wothe. No mũtumia ũyũ nĩwe kĩrĩi kĩa nyũmba ya Ngai. Mũtumia ũyũ nĩwe wonaga mũndũ agĩũka ũguo gũsupport wĩra wa Ngai akamuma thutha. Ta hĩndĩ ĩmwe Njoroge mũndũ fulani akauga atĩrĩrĩ, nĩ pastor waugire twĩna thĩna no tũbatare ngiri ta 30, ũguo nĩ tũkũbatara andũ merutĩre nĩ ũndũ wa ũndũ fulani tũreka. Mũgeni wacerete kanitha-rĩ, makĩrũgama nĩ ũrĩa arathimirwo akiuga nĩ kũringana na ũrĩa mũhunjia ndarathimwo. Njĩtĩkĩriai njuge ũndũ, niĩ ngiri icio 30 ndaigua Ngai andeithia ndĩcirute. Njoroge witũ andũ makĩhũra rũĩ magĩkena na mũhunjia agĩkena na agĩkiuga twarĩkia ũke wabici nĩgetha twaranĩrie. Agĩthiĩ wabici na makĩaranĩria, akiuma-rĩ akorire makanitha haja atatũ. Agĩkĩrwo atĩ ugire umĩte kũ? Akiuga nyumĩte kũ na okay, na nĩ ũkĩrĩ kamũtana yũka na ithe wa andũ? Kiuga niĩ ona ndirĩ mũthuri, nĩ twatiganire gwathire bũndũ fulani. Nĩkĩ ũroka gwĩciria no ũhake Bishop pastor witũ na ngiri 30? Tũkuoneire kũraihu mũno. Gũkũ-rĩ ndũngĩtobora na mbia ciaku. Ndĩrakwĩra ciugo iria mũndũ ũcio erirwo tiga kũrehe ngiri 30 ona kanitha ũcio ndaigana gũcoka. Rĩu-rĩ pastor tondũ nĩ macenjanĩtie namba-rĩ nĩ akĩmũhũrĩire akĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ ndinakuona kanitha na kĩrĩko ndiramenya gwagĩthire atĩa tondũ ndĩretereire nduokire. Kĩmwĩra pastor na kanitha ũcio ndigacoka. Twatigana nawe ndakorire njetereirwo hau nĩ atumia atatũ, na atumia acio atatũ mwarĩtie arĩndĩ wa kanitha nĩ atumia acio rĩu. Ũcio ũngĩ arĩa maheaga pastor maĩ harĩa mbere. Yani atumia arĩa wĩciragia no ũngĩ nĩ mũtongoria wa kĩgoco, acio nĩo moragaga andũ arĩa angĩ, nacio aingĩ ao ndati othe no aingĩ ao nĩo mahũthĩragwo nĩ ngoma kũnyarira na gũthũkia kanitha wa Ngai. Na nĩ wega tungatĩri tũkorwo twĩ macho, tondũ andũ aya nĩ andũ arĩa metagwo madio torobe, arĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga Petro augire nĩ Johana waugire ndamũkora kũu no kũmũingata ngũmũingata, ndingĩtĩkĩra kũmũbumiria rĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ tacio twĩna nyũmba-inĩ ya Ngai, wĩra wao nĩ kũroga, kũnina, kwananga na gũthũkangia arĩa angĩ, nĩ imomori. Na wĩra ũrĩa marutaga nĩ wĩra mũru mũno, maiyũrĩtwo nĩ ndai mũno, no gwĩtua nĩ araika Ngai. Kwanja mekĩra nguo ikinyĩte kũrĩa na itambaya, thiomi iria mathiomaga haleluya ĩrĩa maugaga haleluya mũroi.
tondu ciaku muthenya umwe ona cio no ikarahuka. Bishop umuthi angano wahutia ndo ndrona tauga njira I'm a victim as a church elder, exactly what you are discussing. Umuthi gwiciria undu uyu ni ukigi gwiciria andu manahurwo bara nene muno kanitha-ini kuria mundu agiriire kuoyo ateithio ni kwamomoreirwo one uguo niguo kuri Njoroge. Kwina muthuri urahingikire muno kanitha-ini areciria tondu ni ahingwo muno kanitha-ini ri reke athie kirabu ni undu wa stress iria miracio kanitha no Sunday orenda Bible ndaririkana agithie kuingira kirabu ri nake guita muiritu ri akuite njohi ta inya na ngirathi muthuri agicigutha ikigwa thi cuba igikua na ngirathi igikua. No undu wa mbere mawita maria mangi mambire guka makimwira muthuri woi pore na magiuka na tukiria tutauro makimuhura agicoka akioya agitwarwo metha-ini haria kuikara magicoka magiuka makendia kurogota macuba makiraga uyu ungi pore Njoroge witu makirogota magicoka makioya magitwara araguo mwagithia kira muthuri ucio woi pore sana ukwenda tukuheki arorithia kiuria atiriri wendo uyu wagire ni gukorwo kwa Ngai kana wagire ni gukorwo wi kirabu ati kuria ri nikona ni hathara atwara andu acio no ni orerwo pore na kanyitwo nake uyu ungi nake waguithia indori matiramunegenia ona maroka kuhata we o wene makimuhura-huraga. Njoroge witu wendo uria wama ni uthamite nyumba-ini ya Ngai ni kihoya a Kristiano kuria guothe murathikiriria rekei tumenye atiriri wendo uria wama uhonokio uria wama na Ngai uria endaga tuikare ni tuikaranie na andu othe na thayu na tumenye gutire mundu utari watho wake Njoroge gutire mundu mukinyaniru rekei tumaniririe na tutiranirire tucoke twaranirie twikirane hinya no kiuria atiri ithenya riakwa hari Bishop Muiru riri nigetha twike mundu mwega makiria uguo akoragwo ri ni atia he kabuku wathomete gagiguteithia Njoroge ungihe thome menye kaundu wamenyire itoi muthenya wa umuthi hiye CD we na hekirira ui ungihe kindeithie makiria uguo ndi muthenya wa umuthi ta wiciragia ni wega gwiciranagia atiriri pati yakwa niri ku hari muturire wa mundu uyu nigetha akinyanire pati yakwa niri ku hari nginya mutumia kana muthuri wakwa nigetha akinyanire tugutire mundu mukinyaniru tumenyanirire ngoro na tucoke turore andu acio mathukagia wira wa Ngai tumemenyerere muno tucoke turirikane twetirwo muoyo na Ngai uyu tutungataga rekei tumutungate tutekumarora na tuhoe ngoro nene nigetha tuhote guikarania na andu acio. Amen. Hallelujah. Etagwo Bishop Francis Muiruri nawe wagikorwo gikurehera kiugo na njira njega na kiugo kio muthi ni kia mwanya tondu ndanaigua andu aingi muno Bishop makiaria maundu maria andu angi managererio kanitha-ini ni andu aingi otoguo wauga mari naruo ni undu wa undu wekikire he mundu tu wathire kugeria koina atungate Ngai no ciugo atungirio nacio ndacokire Ninde muthuri wakwa ugite ria riraga praise ndirakwira horo wa holiness of Christ no ri umire muthenya wa mbere oririo ati we na weri ko kiumba mutu athi ugukietha meia kariwa gothe twarenda kuria microphone mundu amba kuria gwake microphone wakiria mundu uyu muthuri ucio ngio muthi ndari aruga wa kanitha-ini ateine augire ke ndute mawira mangi no horo wa kuina ndeka atia arikiirie hau horo wa kuina uguo mekwo nyumba-ini ya Ngai mahingaga andu aria angi na metagirira ona wahunjia ona tani uguo ndahunjia ni moe kihunjio kiu ni kiao uguo mathia direct mamwirite umuthi ni ciaku ikwaragia umuthi ri muhunjia ri yani ni ahunjia nio mamenyaga uria tukwendaga kuga ithuĩ tutinarikia nio marikagia hau tukwendaga kuga ndeto icio ikwaragia ri urauga ni ciao ni ukuonaga ndekururaga mwena uria katari ng'ania nio mamenyaga kiugo kierekeire u andu acio Ngai atuteithie
na tukure. Asante sana. Tuli na Bishop Francis Muiruri ndathiete tugicokereria ni aguka niguo tugikorwo na ihinda riega ona ria mahoya ni undu waku we utuire uri na kironda ni undu wa undu wagereire ni undu waku we wanagererio undu muritu ni andu ona by the way hena andu maugaga matigacoka kanitha matigeka undu muna ringi tondu wa ciugo ciaririo tondu wa igenyo ciaiganirirwo na uguo auga ndeto ciana gweithia kanitha nyingi muno ndungata nyingi muno cia Ngai mundu akaria akimenyaga mane maheni na gwicirio muthe no atwariria kiugo gia bata muno kuri kanitha wa Kenya ati andu manyitanirire Njoroge turathikire bishop handu yes na bishop ucio ni Ngai aramwe murigo tu wa guteithia ciana cia ndigo no akiumagara guthie kunyitithanio hikire kwari Saturday yes agirete reherwo ndumiriri ati andu marauga twana tuuri ni atuhuthagira uru ni akomaga natuo Bishop anyitite ibuku ria guthie kunyitithanio hiki uguo ri na Biblia ri augire no mutingithio uguo no agwire hau na agikua na turamuthikire we Bishop mugimatani kiugo Bishop we na kanitha ndeto na Ngai ambararite na kinya no ndeto cia andu akiremo ni gucietiria eciria we na wira uria arutire Ngai no uria ekaga no uria andu marauga no uria andu maramukua kiugo kiu no kiaugire no haiwezekani ndingihota agwirio hau Bishop andu magicieciria ri eke tucokereria gukuri kwa Muoroto FM utuko ni wogoci ndirakihoka atio nawe ici ni iria mundu athikagiriria kahora onawe ugakira ndagika igiri ithatu ugecurania guku ni kwa Muoroto FM aikari abetemere ne moraigwa inyuwe aikari akamango aikari mwana uria wakianda tondu amwe mutinyitangira Riri tiriria ria tene ndumiriri ciakinyanagirio na kimero Muoroto FM twi digital mambo kisasa thiini wa Facebook ni Muoroto FM ukamukira breaking news tafarira live ishuje mwaki cia shoshitu maria mara trend memes guri ukaria na admin ukaruta maboni ukaria na memerkia wedete na thikiriria riake Chesheni ya nyimbo thaka ni thiini wa Facebook Muoroto FM like follow comment na ushare post shitu utweke muhotani wa top fan badge inyuwe ne moraigwa inyuwe na kwa Instagram ni @muoroto_fm Twitter @muoroto_fm TikTok Muoroto FM YouTube Muoroto FM Threads for Instagram Muoroto FM mohoro maria matukonie Tuthikiriria kugerera app ya Muoroto FM igira Play Store kana App Store download Muoroto FM turi digital turumirire. Asante sana utukone wogoci gukuri kwa Muoroto FM gatho cia mwanya muno kuri we witikirite tunyitanire kuri we wetikira tuigwe kiugo turi hamwe no muthe ni ndakiona ni tugugithiete gugiturwo turi hamwe ganitho gagithii guo githondekagwo guo niguo gugitigirira maundu mothe ni magira kwa ihinda riri ni ngukwireire mbeca reke twambe twike draw asante sana na congratulations kuri wewe tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye Mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte
na tuthie mbere yake tukiinaga tukenete. Ndirendona Ngai toyo, ndirendona uki, ndirendona Ngai toyo ugaga na geka. Nĩ tũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuoni mutungatiri. To ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake. Ona korwo na thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho. Arite nyama akaigirira kuguru metha iguru. Tariu niko airitu maturaga mareganaga. Orio tikirasi giakwa uyu na ya bakisi uyu neira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akoreheire mundu nigetha muteithanie. O muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Moroto FM Band utuku wa uoshi. Ikira twara fare utugoshe nyimbo marume na Moroto FM Band. Ukega kigoro akanekere ile sakae ekorero meya nekidukia wele babu na kwelekada. Hallelujah. Tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye Mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tuthie mbere yake tukiinaga tukenete. Ndirendona Ngai toyo, ndirendona uki, ndirendona Ngai toyo ugaga na geka. Nĩ tũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuoni mutungatiri. To ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake. Ona korwo na thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho. Arite nyama akaigirira kuguru metha iguru. Tariu niko airitu maturaga mareganaga. Orio tikirasi giakwa uyu na ya bakisi uyu neira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akoreheire mundu nigetha muteithanie. O muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Moroto FM Band utuku wa uoshi. Na kimwe Yende amatarire akimataraga akemera ndonale na Musa emabatithire twinene Ngai niguo marũmagĩrĩre Musa. Yende amatarire akimathaithaga akemera ndonale marĩ na Musa oi mabatithire twinene Ngai niguo marũmagĩrĩre Musa. Na ithuĩ tũrĩ kũmakĩra nĩtũhetwara mwĩtwa hĩndĩ ĩrĩa maratũmacabio nĩ andũ nĩmathikoerwo rĩkanarĩ oi na ithuĩ tũrĩ kũmakĩra nĩtũhetwara mwĩtwa hĩndĩ ĩrĩa maratũmacabio nĩ andũ nĩmathikoerwo rĩkanarĩ. Rĩrĩa Jesũ agacoka ahĩre managĩ na managĩ nĩ mũndũ arĩa nakũra ĩmathera ta njata ondaya kĩwariĩ noguo magathakara ĩmanagĩ make.
Rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre Manaĩ, na Manaĩ nĩmo andũ arĩa anakũra imathera ta njata otaya kĩwarie noguo magathakara Manaĩ make akongania amatware gwake arĩa ega na theru arĩa anakũra imathera ta njata otaya kĩwarie noguo magathakara Manaĩ make. Twana tũtũ twendete mũkũri ĩndĩ inyuĩ mwĩ Manaĩ make imathera ta njata otaya kĩwarie no magathakara Manaĩ make imathera ta njata otaya kĩwarie noguo magathakara Manaĩ make. Niĩ nĩngwenda niĩ nĩngwenda Ngai ũmenya nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenya nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa njiguaga ona nguo cia kwĩhumba cione o wee ũheaga. Twende. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe no wee ũheaga. Muoyo naguo nĩoeire nĩwe ũgiragia kue ũngĩthekia hinya waku ndingĩtinda thakame. Muoyo naguo nĩoeire nĩwe ũgiragia kue ũngĩthekia hinya waku ndingĩtinda thakame. Ewe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩraga maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wendo mũno na kũigua. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wendo mũno na kũiguage.
hapo sasa. One, two. Madhani niweke ikarolia. Madhani niweke ikarolia kwa kili araikate mali joya kidaya dikanae koe koniga kogoro na gotire itore kakuereria Mwathani niwe ikaroge kwa kili araikake mali joya kidaya dikanae koe koniga kogoro na gotire itore kakuereria dikanae kigunye-ine kĩorĩa ũrĩ hinya ndamokaĩra ndakĩakũnjokeria oya nĩũkũĩho nĩwe woigire ũguo ngoro yakwa kenaga no canjamũkage oigire ũrĩa wothe ũkamenya ndĩ wake arĩ muoyaga andũ araya na igũrũ na hĩndĩ ĩrĩa gakaya ndagaconorithio egũtũũra inahonokio ha Jehova ĩjikara kĩgunyĩ-inĩ kĩorĩa ũrĩ hinya ndamũkaĩra ndakĩaga kũnjokeria oya nĩũkũĩho nĩwe woigire ũguo ngoro yakwa ĩkenaga no canjamũkage oigire ũrĩa wothe ũkamenya ndĩ wake arĩ muoyaga andũ araya na igũrũ na hĩndĩ ĩrĩa akaya ndagaconorithio egũtũũra inahonokio ha Jehova ĩjikara kĩgunyĩ-inĩ kĩorĩa ũrĩ hinya ndamũkaĩra ndakĩaga kũnjokeria oya nĩũkũĩho nĩwe woigire ũguo ngoro yakwa ĩkenaga no canjamũkage Gotire mokoro gũtũgacemania gotire mokoro gũtũgacemania no haleluya no haleluya gũtũgacemania no haleluya no haleluya gũtũgacemania gotire monini gũtũgacemania gotire monini gũtũgacemania no haleluya no haleluya gũtũgacemania no haleluya no haleluya gũtũgacemania tukarugaga gũtũgacemania tukarugaga gũtũgacemania tukainia thũmbĩ gũtũgacemania tukainia thũmbĩ gũtũgacemania no haleluya no haleluya gũtũgacemania no haleluya no haleluya gũtũgacemania nja-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta nĩtĩkĩrĩka rĩwe nĩ tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnyenda nĩguo ndĩinaga ngĩinĩ ya mũthamaki ũrĩa
onyenda muno ino etundere gosa nĩguo ndĩinaga ngĩindũra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno no etundere gocaga Ĩrĩa mũthiro okire ndĩrahithire muoyo ũkĩtua matigari nĩgetha kũgocithagie ndĩrĩkũgocaga rũcinĩ ĩngakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ watumana nĩguo ndĩinaga ndĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno no etundĩre nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno no etundĩre gocaga Ikagia mĩguĩ yake kauru njano agacirurumeria ma ĩndura ya mbembe ona ma icoka cia Ngai wakwa njoaga mwatoro wawati nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa woyaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma Edi adora thĩinĩ wa mareria na nĩo magotagĩria o mũrungu njĩra yaku nĩ nginyanĩru nĩwakoere magiri ndanagia na ũtwara mwatoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo wega magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma ndũire tahana ngĩriganĩrwo kuga nĩ wega ũinda tũire tana waerikana ngoroya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kayũrũkagĩra ibĩitane ũinda tũire tana waerikana ngoroya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kayũrũkagĩra ibĩitane ũindingĩriganĩrwo gũcoka aiwandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa mathaithana marĩa ndanathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendũrĩ waroria ũnyiona kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩrigarĩwe ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega
mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩria kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩria kĩhinga kĩaya wendo witũ ndũnambia wambĩrĩria kĩhinga kĩaya. Amen, amen, amen. Asante sana meitaga Ebenezer Band nio tuli nao omuthi gukuri kwa Muoroto FM aria hothe ukiri ni ngatho cia mwanya muno utuko ni wogoci we witikirite tunyitanire tuli hamwe Jehova Ngai akurathime na gwike wega. Bishop ndumiriri iria ndakora ngihetukana nacio ni nyingi na hatiri undu ta nganja hari na andu mane kora maundu-ine niguo ni undu wa ciugo ciaririo ni undu wa kundu maumite na mageria gwetha handu mangihonera magakora ni kuraritoha kidogo niguo so tugitiri handi ngwendaga wa mbere umiririe mundu wi hau niguo mundu urona ta atari na handu angithie kundu angithie amukirwo niguo na angikorwo hari na ruo kana maundu agereire handu mangimunyita guoko na ni ugwicoka ukirikireria na mahoya niguo tafadhali Ngai witũ agocwo na mbarare muno amen tuga gutiri irima Ngai atangikuruta nema na gutiri bara Ngai atangikinyia muthia right na gutiri ukuri Ngai atangihe mundu angikorwo mutumia ucio aturite Jericho ahurite umaraya na Ngai witũ akimugarura na akimuhe muthuri nema na agicoka akimuhe mwana watwikire gitonga kinene na akituma mwana ucio kumugerera tugie na ruciaro ruru tuciarire Jesu Kristo urio tuheaga murekera nema ndarora ngono na family ya Jesu Kristo ndeumite hega to nake ungirora Ruth aumite kuria Moab na rurire wa Moab ni uraririkana ni ruria rwagikomire na ithe na rukioneka kugerera gukoma na ithe uria wetagwo Rutu kuma kuria gwitagwo Sodom ya mathire na iritu ariake ni rurire wa Moab rwakionekanire uguo kamutaratara kau gothe kana karwenda kau gothe ri ni kare na morito na maundu mako no ndiciragia nikio Jesu aturekagĩra mahitia tondu onake ungirora hari umite ri ndaumite handu hega ungirorwo na kuria thutha uria turoraga ma background background ya nderi njegona hanini no aigua ni ruciaro raumana na umaraya na ni ruciaro ningirwa na guku thutha rwarorwo ri raumana na mundu woneka kugerera gukoma na ithe no Ngai witũ ni Ngai na ni acenjagia maundu mothe na Ngai ndarora mundu kuria umite na ndagakuria wekire uguo niki undu uria wa bata no gutua matua na njoke ndimere atiri ni twagirire ningiona ni atiriri thiini wa kanitha ciothe ni twagirire ni gukorwo na department kana group ya andu matureinitwo na andu mena ngoro ya Ngai mangihota kwamukira andu acio na nigetha mamagererie counseling ire kumaumiriria riumirira-ini ria ati mundu ucio ni atwika delivered hamwe na mahoya ni arabatara kwaririo hamwe na mafoya ni arabatara guthikiririo hamwe na mahoya ni arabatara kwiiturura nginya akinye ikinya riu uguo ni ngwira muthikiriria wothe watuthikiririo mothe ndukae gwitigira kwiyumiria na gutua matua mega ma kugaruruka gutua matua mega ma gucenjia amukira Ngai uyu amukira Jesu Kristo niwe ungihota gukuninira bara ciaku ciothe thini wa Mariko 5 ni njui andu ni meguthoma herugano rwe mundu wi hau mundu uyu gutwikaga ari na daimon ageragia kuohwo agatuanga nginya minyororo no Jesu ni amukinyirire na akihota kumudeliver na mundu uyu agitwika muhunjia munene muno akihunjia matura metagwo Decapoli na gutwikaga athire icagi 10 akianagirira uhoro wa Jesu uriekaga na andu makimuona ri tondu ni agitarwangite nguo ciake ciothe ni ugurukire makimukora mundu angianjia kuma 15 ni ati mamukorire ena nguo njega muno
uguo mwathani no atũmbe nguo njega atwererie nguo cia iconoko na nĩ ngwĩra andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria ũmũthĩ amua gũcenjia Ngai witũ nĩ egũkũnderiva kũrĩ ũndũ o wothe wĩ thĩinĩ waguo na arĩa manyitanĩte na ikundi itarĩ njega amua gũtigana na ikundi icio Ngai witũ nĩ egũkũiguĩra tha na andũ aya nĩ ingĩhoera marĩa mbere Njoroge na njoke no nyende kwĩra andũ arĩa othe manahĩngwo wĩra-inĩ wa Ngai no kaigua tũtangĩruta wĩra wa Ngai rĩngĩ ona angĩ maugire matigathiĩ makanitha rĩngĩ nĩ ũrĩa mahĩngirwo rĩngĩ nĩ pastor tondũ pastor nĩ aheirwo ndeto ciaku nake tondũ wa kamũtu karĩa aheagwo nĩ mũndũ ũcio amwĩire ndeto agĩgũkĩrĩra na agĩkorwo kinyume nawe mũno makĩria tondũ andũ aingĩ arĩa wonaga makĩaria nĩ mamenyaga harĩ ũndũ mekaga na nĩ mamenyaga pastor arũgana nani na kĩo gĩkĩ gĩcunjĩ ndakona rĩngĩ kana tondũ niĩ ndĩmũrĩhagĩra nyũmba kana niĩ ndĩhagĩra ciana ciake thukuru rĩu pastor nĩ akuĩirwo remote akontrolagwo ũrĩa kwenda nĩguo nĩkĩo Paulo augaga ndungata cia Ngai tũrutage wĩra Njoroge witũ na moko maitũ tondũ mũndũ wĩna kĩndũ gĩake mũndũ ndangĩkũ control ũrĩa arenda no nginya warie maharĩ erĩ na nĩ ũhotaga kwĩra andũ tigayo ekayo nĩ hotaga kwĩra andũ tũragera njĩra ĩno no mũndũ ũtarĩ na kĩndũ gĩake ndũngĩhota kũgĩa na ũcamba ũcio wa kwaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire nĩ kwario na ndũngĩhota ona gũkania mũndũ ũrĩa areka tondũ mũndũ ũcio wa mũkania ũmenye nyũmba ndĩkũrĩhwo mũico wa mweri no angĩkorwo Ngai nĩwe ũkũrĩhagĩra nyũmba ndũngĩgĩa na thĩna wa kwĩra mũndũ ũcio aca agĩkorwo maũndũ nĩ maya no nginya twĩke atĩa rĩu tũgĩtigane uguo rekei tuikare kĩngai nigetha tuhote Ngai ahote gũkua mĩrigo itũ Njoroge tiri kĩndũ kĩega ta mũndũ kuirwo mĩrigo nĩ Ngai o ta ũrĩa arauga thĩinĩ wa Mathayo 11 mũhari wa 28 arauga ukai kũrĩ ni inyuothe mũnogete mutitikĩte mĩrigo mĩritũ na niĩ nĩ ngũmũhurũkia ningĩ hoya mũthikĩrĩria wothe ũrathikĩrĩria rĩ Jehova etĩkĩre kũmũkuĩra mĩrigo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ wakuĩrwo nĩ mũndũ arĩkũgataga ũrĩa ekwenda no wakuĩrwo nĩ mwathani bata kĩrĩa ũrabatara nĩ ũikare tu ta wendi wa Ngai ũmiti requirement cia Ngai maũndũ maku mothe magĩrĩre na mũtũrĩre waku wagĩrĩre ũguo andũ arĩa othe mahĩngĩkĩte coka nyũmba-inĩ ya Ngai na to nginya ũcoke kuu wahĩngĩirwo ũngĩigirwo kanitha wa Peter John yeho no ũngĩigirwo wa John wa Andrea arĩ oho na Timotheo marĩ oho na Paulo marĩ oho nĩkĩona makanitha me maingĩ na arutwo Jesu ndarĩ no mwe kana erĩ arĩ na 12 ũguo wagĩrĩire nĩ gũthiĩ makanitha ma 12 ũtananoga ano tuongerera 13 wa Paulo ano wakimenya Timotheo arĩ ho kwarĩ na kanitha wa 14 gũthiĩ ũguo na wa Tito 15 ũguo tũrĩ waingia makanitha 15 ndwagĩrĩire gũikara mũciĩ muthenya ono omwe wagĩrĩire nĩ kumagara nginya rĩrĩa ũrĩigua ngoro yaku nĩ yakinya harĩa ũraigua ngoro yaku nĩ yaiganĩra na njugaga atĩrĩrĩ Njoroge na no nguga rĩngĩ gũcenjia kanitha nĩ health ya mũtũrĩre waku nĩ health ya kĩroho nĩ ũgima waku wa kĩroho na kũrĩa ũrathiĩ to no ũrore wone ai haha rĩ ndirateithĩka na ndiragunĩka tondũ niĩ Njoroge akorwo gwĩ kĩndũ nyendete nĩ kũmenya atĩrĩrĩ Jesu atanoka rĩ mũtũrĩre ũgũikara atĩa na Jesu atanoka ruo rũu ndĩraigua rĩ no ũthire Jesu atanoka thĩinĩ wa thĩna ũyũ wakwa rĩ no nyumĩre Jesu atanoka mũciĩ witũ no ũrathimĩke no ũteithĩke to muoyo-inĩ tũrathiĩ gũkũ thĩ nĩ twerirwo nĩ tũkarĩhwo maita igana ũguo nĩ tũrabatara mũndũ ũngĩ twĩra atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka Njoroge nĩgetha moritũ maya twĩnamo mathire to kũinaga mwatha atĩ mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho rũgĩ nĩ wega twambe twĩre mwathani na niĩ njugaga Njoroge ngĩrĩkia njuge atĩrĩ angĩkorwo Jesu nĩ onaga material cia gũgwakĩra matu-inĩ rĩ na gũkũ thĩ ndũrĩ kanyũmba rĩ kwĩrio na matu-inĩ mũndũ nĩ yakĩingĩra ndũmwĩre ambe agwakĩre gũkũ ũrona na gũkũ rĩ gũikara o ũguo na ndũrĩ mwakĩre na ũrauga nĩ ũrekĩrwo gĩikaro kũrĩa matu-inĩ ambe wakĩrwo gũkũ thĩ okorwo kũrĩ igũrũ gakĩra thahabu-inĩ wambe ogere tairo-inĩ wambe wone ũrĩa Ngai ekaga wambe wĩkĩrwo gypsum wone ũrĩa Ngai ekaga na Ngai nĩ ahingagia tũgire nĩ wega kũhoya nĩ wega gwĩtia baba witũ nĩ gĩtonga ũguo arĩa othe mahĩngĩkĩte marahũke na matungate Ngai na to nginya mũndũ atungatĩre Ngai hau arĩ aca ona ũngĩigua ta rĩu ndĩrona twĩna mũraithe itũ Mũkũrinũ ũngĩigua nĩ Akũrinũ akĩremba kĩa white ndũthiĩ kĩa red kana kĩa blue kwa red makwĩnga rĩ ndũthiĩ kĩa blue ka kĩa yellow othe akĩrĩ
gwa kurinu no ti uikare hau uthirire hau ati mundu akumondorage uri ekwenda asa ti wega Njoroge witu twauga tumenyanagirire ngoro ahunjia ni mamenyerere ashirika na ashirika mamenyerere ahunjia andu othe mamenyanirire ngoro utiri mundu wina ngoro itahana tayo uri ungi ngoro citu ciothe ni ihanaine uguo tumenyanirire ngoro na twarahuke na tutigane na waganu tuikare kingai na aria matonyereire thiini wa mawaganu macio na whatever mamenye Ngai ni akuranaga na macoke methe handu mangihota kwiiturura nigetha mateithio kumira thiini wa maundu macio na mundu ahonoka ni agire ni kubura tugati mothe makiumburagwo kuri andu aria makui muno mundu ni athiaga ugetha Kajorodani handu ngithio tuvoke mangu maku mathire winuke wi mutheru thiini wa ritwa ria Jesu uguo mundu wothe ungienda kuhonoka no acokere ciugo thutha wakwa to ni njui ni kuri andu aingi muno Njoroge matuthikiriria na mangienda gucenjia miturire onge no mende gukuri new salvation thiini wa ritwa ria Jesu ukuga Mwathani Jesu ni ndoka hariwe njohera mehia makwa uthambie na thakame yaku ya goro andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo ukahe muoyo na uthamaki wa gutura reke nguhoere angikono acokere ihoya riu Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa mitambo ino ya muoroto muthenya wa umuthi ni tui ni kuri ngoro weyonera ngoro ici Mwathani uciteithia gutura ikwendete na ikwihokete magarurire muturire no mai muturire mwega wiuritwo ni thayu gikeno na uhotani ritwa-ini ya Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru nitwahoya nituhoere aya nao makuite ngoro na aria othe maraigua ati ni mekwenda guthie rugendo ru mari na hinya na tumenyanirire ngoro Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni undu wa kiuki twaria muthenya wa umuthi ati gutiri Mwathani matuotwite mategukinyanira haria wendaga gututwara no tugukinya gatagati-ini ka maundu mothe ni kuri andu Ngai matonyereire mehia-ini maundu-ini maritu ona angi macemanirie na maundu makiona to takamenda ringi Ngai na angi makona to tangimarekera na tondu yuritwo ni tha Mwathani ndahoya tha ciaku tuku umuthi kwi muthuri mwanake na muiritu ona mutumia Ngai witu na mwana uratuthikiriria uturekere mahitia na mehia maitu ithuothe Ngai no coke utukure kuma kuri maundu maya utukure kuma kwi waganu-ini wa mithemba yothe no coke wikire ngoro tuinya ni twaingirwo na tukigwa tutigutungata ringi na tugitua matua na nyumba-ini yaku tutigathii no ni ndaguthaitha Ngai ni undu wa uyu waigua kiugo giaku na no atue matua muthenya wa umuthi ono nake wahinganire Ngai na niona ni ahitirie na neigua na muhera mbere yaku murekere Ngai no muteithie rucio rungi ndakaneke uguo Ngai ndakanaturie ngoro ya mundu ungi atumia acio na athuri acio mahuthikaga kuinga ngoro cia andu aria angi ndukae gwitikira mahuthike ringi mateithie kugaruruka na kumenyagirira ngoro cia andu aria angi Mwathani utwiraga tumenyanagirire na tumenyagirire pia tondu ni ithuĩ no twikore magerio-ini na hoya utani waku iguru ri bururi witu wa Kenya na iguru ri andu othe muthamaki mwega bara iria ciothe ciikuo Mwathani ni twaguthaitha ucikinyie muthia wega waku reke wiganio mundu rita riake arahurwo na atungatĩri aria mahingĩtwo hana aria baba umekire hinya nigetha mathie na mbere na kureithia ng'ondu ciaku aria othe maraigua ta moritwo ni hinya utuku wa muthi urotwika wa kumekira hinya arahura andu aku Ngai no mahe thayu no mahe uhotani muthamaki mwega tukiingira mweri kenda muthamaki muthingu na muigua wetatu ni ndaguthaitha Ngai wirutire wira nigetha maundu mothe macenjie na ni njui ni gugakorwo na mawira muthenya wa Sunday thiini wa makanitha Ngai ma andu marahukire ni undu wa mitambo ya muoroto na kiugo kiu waheana baba thengiu tondu kiria wendaga gututua no ugututua Ngai angikorwo ni wagarurire Rahabu muturire ona ithuĩ ni ugutugarurira aikorwo ni wahonirie mundu uyu wari muguruki ona ithuĩ ni ugutuhonia Ngai na ni ugutugarurira miturire hova ni ndagucokeria ngatho na ndagutia tondu ndaruta wira waku na ni ndahoya kirathimo giaku hamwe na aria twi mitambo-ini ino hamwe nao tuhoya kirathimo giaku na wega na utugi waku ritwa-ini ya Jesu Kristo tuhoya twitikia na twacokia ngatho amen hallelujah thank you muno Bishop umuthi
ndiretekia ni watungata andu aingi muno niguo ona mundu uraikaraga hau na hari mundu atari areki hari mundu atari ohera mundu uraikaraga hau hari ruo agereire ni ndiretekia ati mundu ucio umuthe ni igua he thayo warekererio tafadhali ni ngwendaga uririkanie muthikiririo ringi kanitha wiko na muno makiria namba yaku ya thimu niguo ukiuge kwa heri. Thank you kanitha wa Mwathani njugire ukoragwo Thindegwa Kiambu Road ku ni ku ndungataga no twina makanitha maingi ma Holiness Njoroge miena na miena na kanitha kuria Banana Kiamba twina kanitha Kinangop hari hetagwo Slope Engineer twina kanitha Nyahururu gwa Kungu twina kanitha kuria gwitagwo Rwaka twina makanitha ma Holiness kundu na kundu inya kuria Kawa Ngware kuria Waithaka no kanitha uria ni ndungataga wi Thindegwa Kiambu Road na witagwo Holiness of Christ. Ungiuka Thindegwa urie kanitha wa Holiness ona andu acio nduthi ni megukwirira ungirumira karami kau wakinya petrol station ine ya Delta uingire na kavara kau hari arami ethiriire kanitha wa Holiness ukoragwo hau na ni twendete andu na ithuĩ ni turi timu yo Njoroge ya kwerokamu andu acio na kumathikiriria na kumateithia ni tukoragwo na kiria na kirathi kiu gitagwo kia discipleship na ni turumagirira mundu nginya tugatiga mundu ucio ni atwika delivered na mundu ucio ni ateithika. Uguo andu aria othe mangiigua Ngai ni amateithĩtie guka ni moke na Ngai ni ekumateithia na ni njui Ngai ena hinya muingi nena hoti muingi. Namba yakwa ya thimu na Friday ni njugire ni tukoragwo na fellowship mundu ungienda tucemanie Friday ni nyonekaga uguo karibu sana na tugire ndakwe na beno ni haria Jeremia Jeremia 3:33 yuga call me tiko flash call me and I will answer uguo waurira ni ngwanza uguo na Ngai witu ni gwika wega na watuma message pia ni nguthoma na ni ngugucokeria iria ngicokeka Njoroge toti ciothe icokekaga na kwina gitumi kia kiria gitumaga twage gucokia kwi message ingi ungiona ino ingicokia ringi no irehe bara kana no irehe ngui kwi maundu mangi unginake arakwe kiroto kinene ararotire na message arena nayo mutaurire na message kiroto kiu giothe gukarema gukarema ri mundu korono akuhurire thimu na muno kuma thaa 4 guthii uguo cia muthenya ni wega muno ni ngota gugutaririria na ni ngota gukwira uria hi ni tukuhota kwaraniria wega na Mwathani akiri mwega. Namba yakwa ya thimu ni 0720 14 10 16 0720 14 10 16 no githie YouTube ni ukungora ku njitagwo Bishop Francis Muiruri ugithie Facebook no ukungora ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani ugucikora ku na riu ningi no tugugiteithania maundu-ini macio mangi na ihunjio nyingi cikiri ku na andu makirumirira kiria mitambo ya muoroto ri to muwe gukora ihunjio ciku muno kuria Facebook ya Muoroto FM in fact tole live haria YouTube ya Bishop Francis Muiruri ona kuria Facebook ndungiaga kuothe ndikuo na mundu ngikwaga fiu ni ethe Muoroto ne agukuona agetha Muoroto FM ri tuku wogoci ukingoro hau nema na ni ekurathimika na ni eguteithika amen. Ngai amurathime ni muraruta wira mwega ni muguthie kuraihu tondu tariu ngoro iria ciothe ciateithika umuthi kirathimo kiu no nginya gikinyirire mitambo eno no nginya Ngai ameandandure uguo murorathimo ni ithe witu amen. Ngai akurathime muno Bishop riu uriukaga kigoco riu twina kirima-ini tukiambata kirima na ni undu wa mundu ukoragwo kuo tukiriruka ri Ngai ni araruta wira turiukaga tukariruka tugoka tukagoca na riria turabatara kwambata kirima ri tugathie kirima-ini tukahoya tugathathaia niguo Ngai agaturathima turi hamwe na ni iratu icio ciothe ndina cio amen. Asante sana twambate kirima ndina kio thengio muno asante urathimo muno ucio etagwo Bishop Francis Muiruri no akuma kuria kanitha wa Holiness of Christ kanitha uyu ukoragwo ri kuria Thindegwa Wambui Ngatia. Asante sana nindakona muno mitambo-ini Jehova Ngai akurathime na gwike wega. Good to see you ona ni rucio gakingeithia kuria ugagitigirira ona ni no angeithia ndenda riu tugeithio ni band iria turi nayo guku
matugeithia ni watujulie hali na ithuĩ tukimenya maundu mwena wa uria magĩikarĩte. Metagwo Ebenezer Band nĩo makorwo magĩtũtongoria kĩgoco-inĩ na ndĩretĩkia atĩ nĩ hagũkorwo harĩ hega. Reke twambĩrĩrie na producer ũmũthĩ nĩguo nake agĩkorwo atũgeithia. Mũtongoria, yes, kiugo no waigua? Kiugo nĩ ndaigua na no akĩmenya andũ nĩ aingĩ manakorwo marĩ na ruo ona marĩ kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ magereirio. Rĩu message ingĩ ciuma haha ona ndingĩathoma. I think ona bishop angĩathianga na mbere na topic ĩyo rĩ ona ndĩngĩrĩka tondũ andũ arĩa manatihio ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ manerwo, maũndũ manekwo in the name nĩ gũtungata rĩngĩ manatungata kanitha kana rĩngĩ no ũndũ wa kanitha wothe magereire nĩ maũndũ maingĩ biũ. Yes, we nĩ wona message ĩrĩa wandĩkĩrwo hau nĩ andũ ona imwe itingĩthomeka mĩtambo-inĩ. imwe nĩ ngũndamĩnji gũkĩra ũrĩa tũrenda gũthondeka. No ageithio nĩ Gathoni Njenga. Gathoni nĩ akũgeithia mũno. Nĩ ndageithĩka mũno na akĩgeithĩke mũno. Asante. Rĩu ndĩrenda ũtũrehere bandi ĩyo o mũndũ atũgeithie nĩguo hakorwo harĩ hega. Nĩ makuhĩrĩria haha ũguo twambĩrĩrie na mũndanda wĩ harĩa ũguo oke haha gĩtũgeithie. Gathoni, asante sana, nĩ ndakuona. Wamboi Ngatia, asante sana, na nĩ ndĩrona nĩ mũramenya na mũgĩthiĩ ũguo mũmenyanĩte handũ hau hagĩkorwo harĩ hega na nĩ ngũcokia ngatho mũno. Gũkũ kwa Muoroto FM ũtukũ nĩ wa ũgoci. Niĩ ngetwo Njamba ya ũgoci Dr. Njoroge. Jehova Ngai akũrathime na agwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tafadhali ũgatũgeithia ũgatwĩra rĩtwa rĩaku kũrĩa umĩte, geithia pastor wanyu o mũndũ ndagĩka ĩmwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Kezia Wambui, nyumĩte mwena wa Meru no njikaraga Embakasi. Amen. Na thomaga kanitha wa AIPC St. Peter Pipeline. Karibu sana. Pastor wanyu etagwo atĩa? Geithia mũtungatĩri wanyu. Ndageithia mũtungatĩri witũ etagwo Benson Kamau. Benson Kamau. Ageithĩke mũno, ũgatwatha ngeithi citũ. Sawa, nĩ ngũkinyia ngeithi cianyu. Asante sana. Ngai akũrathime. Thengiũ mũno. Tũgeithie na shati ĩyo nĩ ya thakara. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo John Joshua. Witũ nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Laikipia, Laikipia West. Kũrĩa tũthiaga kanitha wa Idi. Nyambe ngeithie mami na baba. Mami nĩ ũrĩ kũrĩa Laikipia, baba tũkorwo nake gũkũ Nairobi. Njoke ngeithie youth yakwa yothe makĩria mothe ndĩmere nĩ ndĩmenda makĩria na gũkũ kwa Muoroto njuge gĩkĩ no kĩambĩrĩria nĩ tondũ mũrĩ andũ arathime. Twakena mũno twamwĩra nĩ gũka thĩinĩ wa station ĩno na njokere njuge o rĩngĩ o toguo mũtungatĩri wakwa auga inyuĩ mũgũtũra mũrĩ andũ arathime. Itanariganĩrwo njuge atĩ kĩrathimo kĩrĩa mwagaithio ũtukũ wa ũmũthĩ kĩrotũra kĩmũtongoragia. Thengiũ mũno. Njoke itanariganĩrwo njuge hai kũrĩ ciamani wakwa wa kanitha Mr. Jenga, nĩ tũmwendete mũno na tũmwĩre gĩkĩ no kĩambĩrĩria na twĩna maũndũ maingĩ mũno tũramũbangĩra. Be blessed na Ngai amũrathime. Amen, amen. Aigua ũrĩa ũkwaria ta mũheshimiwa. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Kwa marĩtwa nĩ Keni Njũgũna Anjeri kuma mwena wa Gĩthũngũri ngoka mwena wa Pipeline thomaga St. Peters AIPCA. Na mbere nĩ gũcokia ngatho thiĩ ndagĩkoma ngeciria nĩ ngakinya radio na ĩmwe ngwĩciria ndathiĩte tene mũno ndĩ brigade. Ona ndingĩririkana ndarĩ kũ. No rĩu nĩ ngatho mũno Muoroto FM nĩ gũtũhe kanya kau na makĩria ngatho nyingĩ kwĩ mũheshimiwa Mr. Anthony nĩ kũndua ũmwe wa arĩa megũkaga na Bishop Ngai akũrathime na kuongerere ũgĩ mũingĩ. Be blessed. Amen. Asante sana. Gathoni ngakuona mũno. Wamboi Ngatia ngamuona mũno. Ndikĩmenyaga andũ makiugaga atĩa magĩkinya gũkũ mũgĩke the necessary. Nĩ ngũcokia ngatho mũno. Tũgeithie my brother. Ndamũgeithia mũno Mwathani arogocwo. Amen. Amarĩtwa ngetwo Jeff Joshua. Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwa Muoroto FM. Amen. Na gũtũnyita ũgeni nĩgetha tũke tũkĩgoce Ngai. Ndakena mũno
tukwa umuthi asante ndakugeithia aciari akwa mekuria Keno na ngeithie mutumia wakwa ya Kiambu ngirikia njugi ati haratatigwo ina wega Ngai enda no tukonana haratatigwo ina wega Ngai enda no tukonana Ngai wa murathime. Amen. Asante sana. Thank you muno. Ndungata ya Ngai tugeithie tafadhali na ugitwiraga mundu ngenda gukinya agukinyira of kiria Ebenezer Band angemakinyira atia. Mwathani agocwo. Amen. Ni ndakugeithia muthikiriria wothe wa Muoroto FM na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Reke njuge undu wa mbere ni tukenete muno ni undu wa gwitikirio guka guku muthenya wa umuthi tukati undu wa kawaida tukauga Ngai wa muoyo aro murathima. Amen. Timu yothe ire coordinator kigocio kia hwaini wa umuthi Ngai wa muoyo murathime. Amen. Na nitukenete na no tukuhoya Ngai tucoke ringi tondu ti kundu kuru nema nitukenete ni undu wa gukorwo twi guku. Amen. Ni njitagwo Anthony Njogu wa Njoroge. Na njugire ngiambirie tina wira na njeri. Yes. Guciarwo ni kuria kundu gwitwo Naikuru press egwitwo Warubaga. Kwari bunda nyingi on ciathirire. Kuu ni kuo gwitu na riu ngire guku mwena wa Nairobi ni kuo tutungataga Ngai. Amen. Na guku mwena ugwitwo Pipeline ndi mwalimu wa music. Amen. Ugo kwa ihinda riri ndi ku Pipeline St Peter's IPCA. Kuu ni kuo turatungata Ngai kwa ihinda riri. Amen. Njuge ungenda gutunyita tuja timu ya Ebenezer Band. Nyambe njuge kwa kindu kia mbere ni no ngore kuria YouTube jitagwo Njoroge Praise. Kuu ni kuo unginyona no huthu Njoroge Praise. Yes, Njoroge Praise. Na kuria Facebook eto Anto Njoroge na nejo Ngai wa muoyo ungifuata kuguo Ngai wa muoyo ni egukurathima. Ungenda gutuona ithuĩ twita Ebenezer Band tukoragwo kuria Pipeline kanitha witagwo ya IPCA. Kuu ni kuo tucemanagia kaingi ni undu wa mazoezi. Amen. Kejuge Ngai wa muoyo murathime muno. Namba ya thimu reke ndimitige ni undu wa mundu ngenda gutwetha 0799 55 90 17. Mecokere ringi mutongoria 0799 55 90 17. Joke ndume ngeithi gwi timu yothe ya Njoroge Praise tondu ni njui ngeithi ni nyingi na ndingihota kumugeithia inyuothe. Right. Na ngugeithia mutumia wakwa witagwo Magikui negenia mutungatiri akiaria uhoro wigie bishofu akiaria uhoro wigie kihiko ni ndarikire kuhikania tariki 12 December. Na ndiragoca Ngai ni undu wa ndeto iyo last year. Last year. Ugiikarite. Njuge ni hikaletio rindi. Amen. Na ndire mwanake ringi riu ndi muthuri mwanake. Na ngagoca Ngai ni ndeto iyo. Na ndarigwo gacati kau. Thank you muno. Ngai amurathime. Tafadhali mwagicokari mutikengeithanirie. Ni sawa. Mukuma mutungatiri athuri a kanitha ashirika nginya asha andu acio othe nginya yuthi mageithio na mwainukare mugeithanie. Amina. Thank you muno mheshimiwa. Thank you. Akimenya riu ndiraigua gitwo mheshimiwa Anthony. Ucio ni mheshimiwa Anthony waingira mwena wa Weinire ugacemania na Njoroge Praise. Na ungikimukora mutaani ri ukamwita Njogu wa Njoroge. Motheri ni makene wakiona Mr Joshua nake ari o haria akihorerete. Thank you muno. Reke twambirire na mzee Kenya be atugeithie na etamburukie. Ni arutirwo mahuanga riu ndari maundu tugeithie. Kenya be gugeithie tondu we mwena ucio we mwega. Hatire mundu kugeithitio muthe. Ni turiganagira. Rafael we mwega. Bishop we mwega. Na muthikiririo taguo nie njitagwo mzee Kenya kana muthe Kenya wa kuma kuria mzee Kenya Studios kumemerekagiria bisha imwe kwa imwe page ni ya Dr Njoroge kana cia Dr Njoroge mwena wa
YouTube na mwena wa Facebook. Asante. Ucio niguo iyo ni raini yako ya wira. Video, kuoya video kana kuhura mbica na gwika editing maundu macio mothe, na ungikienda kunyitia ni kugerera namba 0782 566 698 0782 566 698. Tuge mundu wothe agie na Saturday njega. Amen. Tone tukiumire Friday riu. Murathimirwo rucini ruru. Amen. Tutiragicemania haria tukiambata kirima. Muthenya wa kiumia. Sunday. Yes. Sunday thinacara nginya thaa 4 cia rucini. Yes. Tabarira ya kirimaine. Kirimaine. Otherwise nginyagia hindi yo ni rucio by the way. Ni rucio thinacara by the way ni rucio. Ni gukeire. Asante sana. Sawa. Thank you muno. Producer reke tutirihe nawe. Uthire yo ni njega. Na renda kuhuthira yo ina ihakai. Uthire yo alio. Uyu nake etagwo Raphael Njoroge. Ngeithi ciaku ni ndakinyia producer. No ageithio ni Wambui Ngatia. Wambui Ngatia. Ikinde gitonga kinene muno. Riu no nginya ngagikwira maundu uria magitarie. Ngeithikite muno. No ageithio ni Gathoni Jenga. Gathoni Jenga. Uyu nake ni makeup artist munene muno. Mohiki maria manene. Uyu niwe uthia gugiruta wira ucio. Ndimuonangaga. No ngithi kuria TikTok ri. Koguo na ni umui. Ni mundu ngumo yake ni ndimuonaga TikTok. Ngumo yake ni hunjite kuria TikTok. Bas. Na no thengi ni undu wa gugitufuata. Asante. Ni njitagwo Raphael Njoroge na thengi muno muthikiriria wa Muoroto handu hothe uri ni undu wa we wakorwo gituthikiriria we wakorwo gitufuata kuria kwa Dr. Njoroge Facebook ona TikTok tumaku kana ni bado turi okuo TikTok turi okuo TikTok turi okuo Facebook turi okuo na kuria kwa Muoroto FM na rio the magifuatite page ya Dr. Njoroge na kuria nginya YouTube no magisubscribe na mashare na kuria TikTok makifollow ona ni kuria YouTube ngionekaga tondu ndikirio muini wa nyimbo cia kugoca njitaga Raphael Njoroge official ugithi kuria YouTube no ugithi hau no subscribe no ugishare TikTok nditaga Rap Njoro na Facebook ni Raphael Njoroge. Riu nginyanagia muthenya wa Friday ngai wa moya murathime na mugie no tuko mwega. Amen. Asante sana. Ni muthikiriria wa Muoroto FM ndire na maundu maingi ndigitie otiga gugikwirira tucemanie nawe muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ĩyo nĩyo tugaga Sunday 6 a.m. to 10 a.m. Tũgacemania ro haha mĩtambo-inĩ tũkĩgoca Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩma-inĩ mũno makĩria Monday to Friday thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ oro haha ona ũmũthĩ nyumo ona ira ndĩrarĩ o gũkũ na Ngai nĩ mwega. Thengi muno kuri we witikirite tugocage Ngai turi hamwe tumathe uthio wake turi hamwe. Jehova Ngai akurathime na guturie thiini wa ritwa ria Jesu. Asante sana. Icio nĩ ciaku na nĩkĩo ngũkĩendaga kwamba gũkũnengereria na nĩ ngatho cia mwanya mũno. Ahotani acio nĩ ega matongoria nĩ mũndũ ũretwo Patrick Mbogwa. Congratulations. Ukigeno tukumwega utukumurathime rucini rwega rucini rurathime Saturday njega Saturday ndathime tucemanie muthenya wa Sunday. Horia kwa kuri we ni shalom rucini rwega. Jehova Ngai akurathime na gwike wega. Have a good night. Ndakwenda muno tucemanie muthenya wa Sunday. Hallelujah. Good morning. Karibu sana. Iruka Ngai nĩ mwega na nĩkĩo atũringaringa twarahuka twathe mũthenya ũyũ twarĩrie na tũrekererie kiugo kĩa Ngai nĩguo twarie na Ngai tũmwĩre ũrĩa mũthenya ũyũ tũngĩenda ũikare. Kĩndirikanagie rũcinĩ o rũcinĩ ũrĩa wĩ mũtugi. Maandĩko matwĩraga atĩ nĩ wega gwatha mũthenya. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Iruka na Dr. Njoroge.
moko maku nĩ marathime, wĩra waku nĩ mũrathime, ũkiumagara no gĩcoka, ũriumagaraga no gacoka ũrĩ mũrathime, tondũ rũcinĩ rwaku nĩ warwambĩrĩria na Ngai. Riruka na Dr. Njoroge, Monday kinya Friday, thaa 10 rũcinĩ o kinya thinacara. Riruka ore witano magara kihoya udathimire kĩndũ gĩothe kĩambĩrĩria na Ngai.